akihinga murango na kufuri na akihinga dirisha akijira tisa wari umenye jitagwa atia no mundu wonaga Ngai ni nyamu ni agaruge ira Ngai mwathani nira guthithe ndukareke ngue ni video nyina inire ginya ndirari gugwambia ku niguo twa haibore ru ni gukoma ri ajirire ikara wega ukakinire aya ndio noigwa nema ndio na tusere nyoba ni ndakorira kuri ki mattress githi ki mattress no he mattress ugwa ni mattress ndakorira ki mattress niguo kireketio hau thi ai giriwo mwathani arafu nyoba ni stari na ceiling mabuibui marwamba maboboi maihurite kuria kona-ini na mkoni na mattress na ndo emwe na kibagi ndakugeithia murata wakwa wi mwega ni ndi mwega muno makiria na nie marito makwa njitagwo Simon K na karibu sana platform ino itu Simon K official YouTube channel na ngucokerie ngatho ni undu wa gwitikira go subscribe ite na we uta subscribe ite na ni wiroragira videos ni ngwihoyaga na gitio muno ngakwira uga subscribe nigetha tugatwaranaga hamwe utanamba kwirira video ro yothe make sure no wa subscribe tondu iyo no yo support iria ungihe gucokerie ngatho muno we subscriber wakwa na ni ngwiraga wakiona ngano guku bado ugetikira gushare na arata aku nigetha information yo gakinyira andu aingi nguririkanie ni ndirakwenderia broti iria ndirakwendagiria kuma gwa Tayari Lands and Housing ici cia ciringi 99 na ndirona ta ndigitie broti nyingi riu tondu andu ni magurangite mugunda uyu na broti ici ni cia 50 by 100 cia 50 by 100 in size na turakwenderia ciringi 99 for cash buyers oho ni tukuheaga mweke wa kuriha o kahora kuriha na installment kaigirira 50 balance ukariha na mieri 6 no ri wakiriha na installment ciguga ciringi 120 ndirakurire cie mwena wa matu town yetagwo Kithioko ndirakurire Kithioko ni town nene muno ugundu kaigwe gwe ndugetigire ni kundu gukurite kundu kwina maundu mothe kundu kwina uthii wa na mbere kundu kwina mathukuru colleges mafegi everything maundu mothe ugikorwo gifatara haria mugunda uyu ri ni kilomita 4 kuma Kithioko town na njira ya kuingira mugunda-ini uyu ni njira njega muno hatire handu ungikwama wina ngari ona kugikorwo kurite barabara cia kuu ni njega mugunda uyu ri no ugure na wake residential nyumba ya guikara na no ugure na urime ungienda kurima tondu tiri wa kuu ni mwega muno makiria na undu uria gwikaru ni kuhura na beno ya thimu ya Tayari Lands and Housing 0715999909 ngura official cimwe na wathika haria gatitu Petro ihau wa Shell building ya witagwo Mko Plaza building ugithie ku third floor room 303 ni gukora office ya Tayari ku ukihure na beo ndako ya 0715999909 kana nani no uhure na 0724333313 na wakihurira ni gukuhe mitaratara oro yothe andu diaspora ndimura mutikigwe mwina thina migunda ni tumwendagiria tukamwenderia broti na taitu tukamutumira nginya kuria muri na ndirakurire kambuni ya Tayari ni kambuni ya kwihokeka muno makiria ni akere ndutite wira nao ndiri ndaigua undu o wothe muru kana magicukirwo ndiri ndaigua scandal o yothe ndiri ndakora mundu commented a bad negative comment ngoraga andu makigana kambuni no makauga uria marenderio migunda na taito cigakorwo ci delivered at the right time so wahura na beo kana wahurira ni tugutwarana wega na muthenya wa muthi ndina mugeni wa Jerera na ndakena muno ndigucerwo ni mugeni uyu ena rugano ena ruo na ni njui ni agutuhe na rutumiririe na no ruguturuta maundu maigana ona so ujitikirie ndimwiti ogeni na tugeithie na twire maritwa make na tutanagikinya hau no wega gukiuga ati maundu maria athie kwaria ucio ti murugamo wakwa ni murugamo wake we mwene kiumbe na njuge guku gwakwa ni henaga right of reply so ukikorwo wi hau wiigua ati no wende kwaria the other side of story no guhe opportunity na no guhe platform ugutuhurira na namba yo itu 0724333313 ona yo giuke wikare ha tuigue mwena waku na ona ugikorwo wina rugano urenda gushare tuhurire thimu na namba yo na wakihura ni ikuoyo na ni ukuheo mitaratara iria koragwo iguku so tikirie ni invite mugeni wakwa so mugeni wakwa kwero atia mwega muno okay ndenda urore kamera ino iri oroni we nduramionere ugeithie erore aya itu kimere maritwa maku na kuria umite tucoke tuthie na mbere okay etiguo niguo yes
Rega eroreri a Saimo TV amaritwa makwa njitagwo Jacinta Nyambura aka Kanyambu Kamau. Wena nginya aka ala kawe musanii ndĩreĩra ũguo tondũ ndĩ wa mam. aka maũndũ makwa mothe yani nĩ Kanyambu Kamau. Okay. Na ndĩ mũhonoku ndĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Nĩngenaga nĩ gũkorwo ndirĩ Nyambura ũrĩa wetagwo Nyambura hĩndĩ ĩyo. Ndĩ Nyambura mwana wa Ngai tondũ rĩrĩa ndamenyire nyakuire mũtharabai-inĩ nĩ ũndũ wa mehia makwa ngĩcenjerio rĩtwa. Okay. Rĩu ngĩtwo Nyambura ũngĩ mwerũ mwana wa Ngai. Wow. Na nyumĩte Thika gwitũ nĩ Mũrang'a. Okay. Thika nĩ gũikara. Thika nĩ kuo njikaraga no njiarĩirwo Mũrang'a. Okay. Nĩ ndakena mũno kũigua atĩ no wacenjeirio rĩtwa. Nĩguo ndacenjerio. Kuma Nyambura tu Kanyambu kana. Ũkĩnjĩtĩkĩria ngwĩte Kanyambu. So wĩ karibu sana Nyambura. Thank you. Na ngwĩciria rĩu niĩ ngũikara haha twĩna mwĩroreri ũyũ wakwa tũgĩthikĩrĩria rũgano rwaku na nĩ njũĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũgũteithĩka kũgerera rũgano-inĩ rũrũ rwaku na no rũkũhutia mũndũ, so uko karibu sana na wĩigue wĩ harĩa hagĩrĩire. Okay, niĩ njiarĩirwo Mũrang'a. Onakorwo story cia Mũrang'a ndirĩ na nyingĩ ũguo tondũ twakorire mamu nĩ mandivorcire na baba. Na wĩigana atĩa rĩu kana nĩ harĩa wemenyeire? Ndemenyeire tuge hĩndĩ ĩyo ndiũĩ wega ndokire kwĩmenya rĩu ndĩ moko-inĩ ma mamu. Okay. Tũgĩikara nake mwiki tũgĩikara na mamu rĩu biũ. Baba witũ arĩ mũnyui wa njohi mũno. Ona mamu agĩtũhe story kĩrĩa gĩatũmire ime kuo no ũguo. Rĩu twehera-rĩ ke njuge ndacokire gũbuata story cia baba tondũ cũcũ witũ na baba ti kũnene kũrĩa mamu ahikĩte na kuma kwao. Rĩu nĩwona ngĩthiĩ kũgeithia cũcũ he sister yakwa watigĩtwo kũu. Rĩu nĩwanyanjĩra goka ũngeithie. Rĩu ndaka gũcerera cũcũ nĩ ndathiaga ngathiĩ kũgeithanĩrwo kũu kwĩ baba. Nĩ tũgĩkĩmenyana nake ngĩkora niĩ hakwa nyambire gũtwamũkĩra wega. Nyambire kũnyamũkĩra wega before rĩu hokĩte ga story hau thutha-inĩ. Rĩu baba wanyu. Na tũgĩikara wega. No nĩwona rĩu ndĩroka hanini tondũ ndĩrathomera na kũrĩa ndĩroka gũcera ngacoka ngathiĩ. Tũkĩrĩkia class 8-rĩ ndĩ kũu nĩ ndonaga mũthenya ũmwe tũgĩthiĩ taũni ya nakũu gwitũ nĩ ndonaga thukuru ndendete andũ aya mekĩraga nguo cia Muslim. Ndiũĩ meaning ya nguo icio nĩkĩ. Ndoĩ no nguo andũ mekĩraga no meikagĩria tũcuka. Ndendete ũguo mũno. Rĩu ngĩcemania na ciana icio makiuma thukuru ĩyo. Ngĩra baba gũtangĩndwara thukuru ĩrĩa nĩ boarding. Rĩu baba wanyu nĩ mũraria nake hĩndĩ ĩyo? Akĩnjĩra thiĩ woka nĩ ngagũtwara na rĩu no ũkire ũke gwĩ 7 nĩgetha rĩu kĩgeranio kĩa 8 ndĩkĩmbukĩre kũu. Na thomere 8 kũu nĩgetha rĩu ngĩtwo secondary tondũ yarĩ ya secondary andware kũu. Ngĩũka ngĩra mami tũrathiĩ na baba ABCD na tonyanjinya kũndwara boarding na njĩrĩ no nginya nyambe thiĩ njĩkĩre kĩgeranio gĩa class 8 kũu-rĩ ndeke thiĩ. Na ndarĩ na thĩna. We ona maimano na baba-rĩ ndatũheire ũru ndatũmenithanirie na baba. Na ngĩgĩthiĩ ndathiĩ ndeka class 8-rĩ thukuru ĩyo rĩu akĩnjĩra handũ ha gũtinda ngĩgũtwara ĩyo-rĩ no ngũtware ndiahĩtũkire wega. No nĩanjĩrĩte nĩyo tũgũthiĩ ona ndagagwĩtwo no acokire kĩgarũ gake njatikwe kũndwara. Ekũndwara ĩngĩ kũu rĩu hakuhĩ na gwa cũcũ. Na ngĩkĩamba ngĩona no sawa no before tũkinyĩte hau-rĩ nĩokaga weekend kaingĩ agatumĩrithia. Okaga anyua-rĩ akambia kũnegena kũu agĩtumĩrithagia tũbuate mami witũ. Baba wanyu. Tũgakiumĩra. Rĩu mũthenya ũcio-rĩ nĩguo ndaimĩrire kĩbahati ngĩcemania mwanake ũcio nĩ ndamũinũka gũcerera brother yakwa. Twaimĩrithio ũguo-rĩ ngĩcemania nake. Mũingatwo? Ngĩthiĩ form 1 rĩu. Mũgĩcemania na mwanake? Twaingatithio. Twacemania nake-rĩ tondũ ndakĩmũĩ-rĩ ngĩkĩmwĩra baba gũtirĩ mũndũ wanyu ũtoĩkaĩria kau baba ũrĩa hana. Gũtinda akiumĩrithia andũ. Mwanake akĩnjĩra atĩ na thĩna we tũgũthiĩ gwitũ. Nĩ ngĩagĩkire atĩ no niĩ ndamũĩ ta brother yakwa tondũ arĩ friend ya brother yakwa. Twathiĩ-rĩ ũrĩa niĩ ndoĩ ngũkora tiguo ndakorire. Twathire akĩgarũrũka. Nĩ kwao kana nĩ gwake? Nĩ kanyũmba gake no kwao no ena cube gĩake. Athire akĩgarũrũka. Tondũ agũtwara cube? No ndiecirĩtie ũndũ ta ũcio nĩ ũhanĩke. Agĩthiĩ agĩkoma naniĩ. Na ngĩrakara mũno na ngĩmena arũme mũno.
Okay. Tona ndiaceire story na mundu. Tondu gukunyita no ani nguthite kiroho safi. Asa ni nguthite kiroho safi tari brother yakwa. Okay. Ndacokia mautho-inĩ ndĩna nda. No ndiamenyaga nĩ nda ndĩna tondũ ndoi ũrĩa mũndũ abrindaga rĩa mbere rĩ period to itiroka rĩ breeding ĩra nĩyo ĩratũma period cikaima tondũ nĩaumire. Na ndigwa andũ makiuga mũndũ angĩgĩa nda rĩa mbere ũguo. So ndieciragia ndĩna ũndũ ta ũcio. Ni no ndacoka rĩu baba ngetumirithirie mwathi nake rĩa mbere wa breed wecirie nĩ period. Okay. Yani mweri wa mbere ndaga kuona period ri ndecirie hara ndira breed ri nicio icio cimire nyingĩ rĩu haha nĩkĩo citanaima mũthenya ũyũ. Okay. So ndiarĩ na mũndũ ndiaceire atĩ kuga kana nĩ nda kana nĩkĩ. Ngĩthio coka mũciĩ angĩatumerithirie kĩroko ndakona na thĩna mũcoke onyo mũciĩ. Na ũgakora nyahorerete wanyua nĩguo mũru. Ngĩcoka na ngĩthi na mbere na thukuru ndathomagĩra rĩ he mũirĩtu arĩ friend yakwa twamenyanĩte kaingĩ nĩ twathiaga kwao. Okay. Rĩu wĩ form 1? Okay. Hau gacagaca-inĩ rĩu ngĩamba gũtiga gũka na gũkorwo nĩ ndambire ndamboeka nĩ mwanake ndigĩra gũgacemania nake rĩngĩ. Na no wamena arũme. Rĩu tũikaraga kũrĩa kwa mũirĩtu tondũ nakuo aciari ake rĩmwe matiakoragwo kuo. Okay. Na mami rĩu tũtirakĩaria rĩngĩ mona na sister yakwa niĩ ndio sawa ũguo no ndirathiĩ. Ndagĩkarire kũu gũkinya handũ nginya thikũ cia kũheo mwana igĩkinya. Rĩu mwana nĩ onda nĩ no ndakinya handũ ngĩtiga gamba gũthiĩ thukuru. Okay. Ngĩkinya hĩndĩ ya kũheo mwana. Mami onetagĩrwo ahũragĩrwo thimũ ndĩ thibitarĩ. Okay. Aikĩrwo kamwana thibitarĩ nĩkĩ ekire ĩhĩ we ũka. Tondũ ndoi nĩ amenyete wĩ mũritũ. Aca. Aya tondũ ndathi akorwo Nairobi. Rĩu okay ndathĩte for that time. Kaingĩ rĩmwe ndokaga kana onoka gwa cũcũ niĩ tuonanire thikũ iria atangĩambire kũmenya ũndũ no ona niĩ ndioneki okay hakuhĩ mũndũ ũngĩamenyirie ũguo. Okay. Rĩu etirwo ndetwo ndĩ thibitarĩ rĩ na he tata warĩ Mũrang'a magĩũka nake. Okay. Na oka ondio mataneti ona ndetĩkagia. Magĩũka magĩkora nĩ ndaheo mwana na before hetwo mwana rĩ nĩ ndoka ntwareho mataneti nĩguo toka thibitarĩ rĩ niĩ ndakorire atumia atatũ mbere yakwa. Ngĩkora ndarĩ na kana ka dress na kabaika. Ndecũnjuma hau nĩ karuka ndĩraigua rĩ ngĩigua ndagĩtarĩ ũmwe akĩingĩra akĩnjĩra kasichana huku mtu akujangi na baika. Ngĩrigua anjĩra ndute nguo njikare atĩa. Kufa kuingia na panchi. Ningĩ ngiuma hau ndarĩ ngĩcokana na hau thutha. Okay. Tome gukirika acio hikinye nĩ ihinda rĩakwa. Nĩguo. Na karuo rũu no karaneneha. Ndaingĩra ndakorire ndagĩtarĩ atatũ mweru warĩ mũnene. Rĩu ngĩoko rĩ na mũnoraga gĩoko tondũ ndaigua andũ makiuga mũndũ ikagio guoko guothe. Aya. Akagucio. Atĩ rĩu nĩ gũthimwo. Rĩu ndona ndagĩtarĩ ũcio ũrĩigana na niwe rĩu hapa na ndia angĩ nĩ kũrora mararora nĩ kũrũgama marũgamĩte mamũrũgamĩte tondũ maigĩte ndigũciara ndingĩhota gũgĩa mwana nĩ ũrĩa ndĩ mũnini no thire thieta. Rĩu ndaingĩra karumu kau tondũ atumia angĩ nĩ marĩkĩrio niĩ. Ndaingĩra rĩu makĩnjĩra haimbe gatanda karĩ hau. Ngĩmwĩra ndingĩhota nĩ ndĩraturwo mũno. Arĩ ndagĩtarĩ mwega no ndĩmacokerie ngatho akĩnyitĩrĩra ngĩhaimba. Rĩu anjĩra ngome rĩu ngĩamba ngĩikara thĩ ngĩmwĩra ndagĩtarĩ ũrenda kũthima na gũkũ na nĩguo gũkũ kũnene. Ngĩna gũkũmũria. Ndamũririe tondũ niĩ ndoĩ mũndũ ũikagia gĩoko gĩothe. Akĩnjĩra aca. Ndaigua mũceneneko na andũ. Akĩnjĩra aca ona ndũkũigua ũndũ. Tondũ mambire gũtheka. Makĩnjĩra ona ndũrĩ ũndũ ũkũigua. Mathima nĩ ndiũranya atĩa mekangire ngĩigua merano na mone hakuhĩ nĩ tũthiange kũrĩa. Okay. Makĩnyitĩrĩrwo wega marĩega ngĩcukithio gatanda rĩu tũgĩthiĩ kũrĩa gwa kũgĩra mwana. Okay. Rĩu no ndaheo mwana mami magĩũka. Mami moka tũtinũkire na mũthenya ũcio nũkire na mũthenya ũyũ ũngĩ. Okay. Tũgĩthiĩ na mami. Tũkĩambia rĩu mũtũrĩre wa kũu kwĩ mami rĩu. Okay, Nairobi rĩu. Na mwana. Tũgĩikara mwaka wa tũgĩikara rĩu kũu ndirĩ na ũndũ ndĩreka. Okay. Nĩ kwamba gũikara na mwana haha no ndĩraigua ndirĩ na wendo ũcio tondũ no ndiuma rĩndĩ kũgĩa mwana ndĩ mũnini. No ndahoire Ngai ngĩmwĩra ndakansuragwo mũno na mami kũnjĩra na ũguo mami wanyu ndarĩ na thĩna. Rĩu nĩwona maitĩka nĩ maitĩkire. Nĩguo.
akini cancel akijira fata no gwitikira ora kuri na counseling ndaira guginya ne pastor witu ngihoya we Ngai akihewe ndo mwana wakwa niguo na tukikara riu kejuga hindo ndiuna ndo ndambire gwika no kurera riu mwana niguo aikinya almost 9 months hau ne wamyonire njoke cukuru okay ngicoka cukuru ngithoma form 1 form 2 third term ri mwana wakwa gakirwara nona riu ngitiga thukuru okay at least nyambe shugurikire mwana muturire ugithii uguo tugiuka riu tukiuma hau tugithamira Kimbo okay twathamira Kimbo ri kuruka na tokara kineneha niguo ngigwa andu angi maratuika ni maratwara na nja okay aya matwarana ga Saudi ndio moyagira mundu birth certificate free kila kitu okay ni majoitheiri ndico ciothe riu no weririria guthina kuwira ngira mamire kethi tona mathiaga kuri mathia na magacemania na mawega atati nyende niguo no wenya njura yiru wathi na kuwakwire na kugimwira sa mundu no kugeria niguo ngithii na ngioitherio passport na gugituika ni nguthie niguo muthenya ona ndari thie ri ngihurirwo thimu ta umuthi ngirwo muthenya wa rucio urendekana airport thaa 2 ala tau no ndramenya mibango ya uria marabanga maundu mao kahoro yani utira update no kwirwo rehe gibande kia muciari uguo no gutiri undu ungiuga ati ura update onaguo okay na gikihurirwo ruthimu ngirwo urendekana airport rucio thaa 2 niguo na kiguka ri akwite ta umuthi na urona mahurira thimu umuthi kunja rucio ndirendekana airport niguo ngimena riu ndiuka ni ngihota guka itoguka itunyara pasire okay na ndingihota gutiga mamia wiki makinjira muturire ni waku kana waguka wanyu mwana muturire ni wakwa no unuona ndingihota gutiga mami ena maithori ugo hana niguo maikija ithu twakwira rwendekana rucio airport wa muzini wako niguo na tugikitigana na ungiona ru diethie nitwathire ugo mami akihingura nduka hau Kimbo ugo ru ndunathie ndinathie hindi yo riu mami akihingura nduka hau Kimbo na tugikaranga hau riu Kimbo ndi hau nduka-ini niguo ni ho riu kwaimirire ningi kwina mutumia ungi uratwarana gikiugo uyu uratwarana ri wega nani ngirie na uyu riu tondu no gwatuka ni kurarehwo uguo ti Saudi kuria kwiragwo okay ni Dubai okay gikiuga ni mane ni nguthie ngira mamire shughulika ni nguthie passport yakwa kiambe kiaga no wona aria matire marane okay tondu ni marega no tondu ndareka guthie na ngibuku ingi ndathi kurau niguo cio manjirire uka ru mathi gucukuru maretwa akijira uka mbica ino ni yau ndimwira ni yakwa akijira we already wina passport ikimutariria ngimera kuria twari tuthiire BCD matie mahe makijira bothi ushugurike nao magagukuheru uke niguo na nyakada ina namba ya muthuri ucio ngimahurira na akijira sa passport iri ho na ngikithii ngimioya ru process tukiambia na mutumia uyu ungi twabanga process na maundu magithii through na gwituika muthenya wa guthii ru nitugugithii okay ru okay ni kejugire tustutio waine twamenyanagira wabici okay ndira ru mwathie kugeithania ru no na mwanyitana nake no uratua no gutuika friend yaku kuria murathi tondu mutio ni mutio muthie kuheana na okay tuguthie tuiguo handu hamwe turi othe okay no twakinya ru uria mugikaranitie nake ndega-ini ri tu murakiaria tu story twathie kuria tuhoyanagire tuikare wega mwakinya mwashuka airport ri mugakora ningi ni kugayukanio muragayukanio mundu ni athina njira ciake uria kuonete ni gutuika friend yaku ri hara ningi ni wathie werwo tibe twakinya airport ri uyu kagibathi tugikiingirio ni gucagwo muracagwo we na wingirai tuikingira ru yambia gukurai kateini yari na kateini tweheria kateini ukaigwa komani cokia kateini yo no ni matereva mau okay tukihuria katwatwarwo ku guku tureheria kateini tukero tucokie uracema na kamwena au ni bururi mugeni wenda guthii gukirorera at least ukionera kuhana utwahumburio kona sire ubona ukero cokia kateini yo thini tukiambia wasi twathii kuragwo ru okay twiraga riu maratugirio uguo nigetha tutikaone njira auda tungithi tuteco tucoke riu twakuhiriria hamwe iri twari bathi-ini iyo
ngoro yakwa nĩ yaregaga nderĩte Ngai ndũkareke thiĩ na mũirĩtu ũyũ twakinya rĩu okay mwathia mũcukithĩtio mwakinya harĩa mwakinya rĩ andũ ta atatũ magacukithio na ũguo okay ithuĩ twakinya harĩa twakinyire rĩ mũirĩtu ũrĩa agĩcukithio ũrĩa ngũregaga okay na niĩ ngĩrwo ni nyume ngira Ngai ndikwĩrire ndĩrenda mũirĩtu ũyũ na nowe wacuka ndĩigwerwo acoke angĩ erĩ makĩrwo maime twĩturu tũrĩ atatũ bathiĩ gĩkũra na rĩu hau harĩ na nyũmba yarĩ na flat igĩrĩ ngĩra rĩu na ngoro Ngai Mwathani gũkũ twarehwo mĩindi kũrĩa twĩragwo andũ makumuthaga mabũroti gũkũ nĩ twathira no gĩkĩra Ngai we nĩ njũĩ ndũngĩnduta gwitũ ke ũnjũragĩra gũkũ nĩguo camp boss wa kũru kamandam karehwo gũka gĩtũkuithia bagi tukiambata rĩu twambatĩte stairs rĩ ngĩona mũirĩtu ũmwe weohete cuka haha ahĩtũka no hau mũgongo rĩ ena kĩrema ngĩra na ngoro bas ũrĩa cinĩtwo na bathi rĩu niĩ ndĩrera rĩu nĩ mĩindi acinĩtwo na bathi ngiuga bas nĩ twakinya rĩu mwathira rumĩra rĩu twerirwo rĩ tũthiĩ tũkĩonio rumu ĩrĩa tũkũingĩra tũkĩrwo twĩkora rumu ĩna itanda Ngai 5 tukĩrwo rumu ĩno nĩyo yanyu no ũmũthĩ mũtikahinge mũrango ũrĩa aya angĩ kĩoro kĩao nĩ gĩthũku marahũthĩra kĩoro gĩkĩ kĩa rumu ĩno niĩ ngĩrwo rĩngĩ bas gũkũ rĩu twĩrwo tũtikahinge nĩgetha arume matũkore twĩrwo tũtikahinge mũrango nĩkĩ ngĩkĩra Ngai no ndĩrakwĩra Mwathani rĩngĩ ndũngĩnduta gwitũ njũke gũkwĩra gũkũ kana njũke gũcemania na maũndũ marĩa matagĩrĩire tũgĩikara aya makĩnjĩra twarĩ ahutu tũtiarĩte makĩnjĩra Jacinta ndwĩre ũyũ atũhe irio ngĩmera inyuĩ mũtiuge makĩnjĩra we uga arĩ we gĩgakora ngĩkĩra ithuĩ tũtinarĩa no gũtũhe irio agĩtwĩra mũtinarĩa tũkĩmwĩra aca agĩtũhe Indomie na agĩtuonia ũrĩa tũgwakia riko rĩrĩ ona tũkĩruga tũgĩkoma agĩtwĩra rũciũ nĩ moka moyo thaa 2 mũtwarwo kwa kũgĩra uniform Uye tukameta ona ndramenya nĩ thaa cigana nĩ kũnoga rĩ githaa kĩigana ngĩigua mũirĩtu oka ani chumu haha ngĩigua hoka mũndũ ani chumu haha ngĩmenya bas aciarume arĩa nĩ maingĩra rĩu nĩ kũinaina ona hĩndĩ nginya mũrĩngĩti rĩu nĩ kũhauka ũrainaina ona ndũnehumbũria akĩhumbũria akĩnjĩra nĩ ndoka kũmwĩra mũikare gũkũ nĩ twathiĩ wĩra ũguo na mwokĩra mokorwo gũtarĩ na andũ rĩ nĩ twathiĩ wĩra nĩ mũgũka kuoywo ũguo ti mũndũ mũru aca ndagĩka ningĩ ta atĩ ũguo ũyũ ũngĩ akĩnichumwo ho ngiuga bai nĩ marĩ kũu rĩu compound-inĩ ĩyo ũcio nake arĩ mũganda anya tũkaribicire wega mũno ayũka na gũchumu nĩkĩ kana no wendo tokone ciĩ korwo ndacokire kũigua marĩ makĩrĩa ma lesbian na no ani no wendo tondũ nĩ gwĩtũkĩria maragĩtũkĩria tondũ twatuka kũmenya ka camp boss kau kwanja rĩ karĩ nĩ kaneka mũnene ga cio kũu ka lesbian ũyũ rĩu nake atũrehera mũganda ũcio atũrehera irio breakfast agĩtwĩra we ũbuathie shopping ciake Kristo igwe twĩ mũciĩ na tũtikage kĩndũ twage kũmwĩtia by the way tũkaribicire wega biũ ithuĩ mũtumia ũrĩa agĩũka ũrĩa akorire twĩharĩirie rĩ agĩtwĩra nĩ mũndũ runyara kigwa kwĩna ũrugarĩ wĩkĩte kanyamũ ka moko mang'ere tũkĩrwo moko mau mehumbũranĩtie ũguo mũhumbĩre twĩkĩhumbĩra tũtambaya tũgĩtwarwo tũkĩheo uniform nĩguo na rĩu mũthenya ũngĩ rĩ tũkĩambia wĩra twathiĩ rĩu kũrĩa twatwarirwo twathiaga handũ ha almost 1 hour twathiĩ twakinya wĩra-inĩ rĩ tũrũgamĩte rĩu hau nja nĩgetha mũndũ agĩbangwo kũrĩa rĩrutaga rĩ ngĩona supervisor oka agĩcagũra ũcio na ũcio marĩ araihu niĩ ngĩtigwo ya Ngai atigo ndĩ wiki no nĩ ngwĩrire kiugo ndiatigaga ndĩro nawe ũguo harĩa ngũtwarwo ũreke tu ngorwo nawe saidi ya ndatwarirwo rĩ ndatwarirwo no nĩ ndaremwo black day wiki ũguo gũtiarĩ kabira ici nĩ wĩra waki twarĩ kirina hĩndĩ ĩyo twambirio na kirina nĩ niĩ rĩu ndarĩ mũ black saidi ya ndatwarirwo thibitarĩ saidi ya ndatwarirwo rĩu ndakinya rĩ urona andũ othe marakũrora ũtarĩ mbica rĩu anga nĩ magegire nginya rĩu kona marakora rĩngĩ magatheka nĩ ũndũ wĩ mũirũ ĩni andũ a gĩthũngũ matiũĩ nĩ mũndũ anogaga mũgĩka understandana
Alafu ruga supervisor kada hiro ndacokire kugwa ne kamene to nyandothe kunyura gekoru. Okay. No ni njokagiria ngai gatho tondu twari close friends. Okay. Ni kani understandire. Tondu andu yakwa ni kuria mararia ndagika 5 ni marikirie. Ndingihota kuria na ihenya. Niguo. Uguo ruo koria mai manja guthambia makoria nganie ha makero ndarikia kuria kangora. Jacinta ndorarikia ngamwa ni kurikiriria. Akanjira kirikangie ume. No na riu ni aba ani treat wega nyani karibisha wega. Niguo. Ona kuria mararia ndagika icio 5. Ni twagithiangiria uguo ru karuta guthiururuka kuu ndikanaga kuni kuni ndonire athungu othe nita mahanaine niki hena ndageithirie maita 5 ngiciria nyungi usasa manika good morning darora gona tiwe no ndona tariwe no nyigona tiwe ndamugeithirie maita 5 nginya ngiona na ndade muguruki niguo ndacokire tondu we wakinyite mbere ndu aciange makinya niguo ndonire haya ure niwe ngugeithagia ngira nyungi no urwana mahanaine kiratu ni kihanaine uniform ni hanaine njuire ndamenyania ni urugo ngeithirie nginya ngiuga haya ngaditi ndagigeithania uguo rimwe ndiheaga bisi ndakiriuga ndina ngoma guku ndirati ndangigeithia ona we muiru no we muiru na no ni ru muiru tugigithie uguo na shughuli kejuge supervisor hatiri handu igiwa ni titire uru to naona kuria ndina slowly nyara ni understand okay ona kairitu ga mena ko gatora complain ri supervisor akera we mutware ukahora hau giambagio na ngai no andu no ru undu tamenyerete nyura rigwo ukwambiriria naku na minoga no twaking'ang'anire tugiuka riu tugithie ku tuigirwo turi atatu turi ithwe ni na muiretu umwe twari Gikuyu eri na Mujaruo umwe okay ucio Mugikuyu umwe tugithamio tugitwarwo nia kairia kari hau gakuhi tugitigo Mujaruo twatwarwo kuria turi arutamba twakinya ru tukiona ni twamute tuikara no uyu riu twatwarwo nake tuikara ngari uyu ngi nake Mujaruo agicoka akireho gwituika riothe mararuta thibitari na marikaraga compound imwe nigetha magatiga gutukana ngari gatiga gutinda ikirugama hapa na pale okay toka riu ri muiretu uyu ri ni tuikarangire umuiretu Mujaruo nyarakaraga tukiaria Gikuyu uyu akona ringi tariwe turasuka no ntamenyerete Gikuyu nako tuwe twacukaga ringi akona tatu tarahota kuiguana kushikana biu tondu turi atatu na turaria Gikuyu okay arafu riu turi oku bado nuonaga arota kaundu na ni ndamerete ni ndemonoku no ramonaga arafu riu tweru mutu abatwa kinya uguo ri ugu akugondu makirina ma boyfriend mao yani nginya ukeuria mwathani ngai nino ni magwitikitie guku ni ndire nginya riu ni no njaririe na mami nginya rimu ukehurithie tari boyfriend yake nayo ukaimanja mecirie ni oi matiukiriwo ukehurithie rimu babe na ni mami hindu mari na ukehurithia no ko ukehurithia ni mwananirie ha timu na network na rafu kindu kigi kia mbere ni ndarereirwo ni ngunguni Dubai ate nginya Dubai ni kuri ngunguni ni kunugura menyeire ngunguni kai ira kuria nginya ukarigwo nginya bed sheet magecora muthenya umwe ngihoya ari nyitete bible ndamigagirira haho uguo ngihoya o hindi ndarikia ri uria mundu ahumburagia ri thome verses ri ngiona hau uguo thutha ihurite ngunguni okay ngirangayo nawe wa itheru yani ngunguni ciurite bible na niyo ngwenyigireire haha uguthi just tiga mweri ni ciothe tiga bible haya tugikiuga no cia huhura kwa ndano gaitia thiraga okay ndikana he ndari supermarket ngiuria spray na kuga cream riu njuri ti spray ha date witete riu twi Africa twi supermarket ri niona kigunguni makinyururukeira kitungu gikiringithia gikigwithania gikigwathi ngiona mwitu cia ndora na spray uragwa ngiwira na ngone haku haya riu tucoke haha muiretu niguo uyu Mujaruo nyarehwo na tuikara riu turi atatu bahati mbaya tuikara turi atatu uyu mweri cucu wake pass okay uno no nginya inuke tugitigwo no Mujaruo riu mweri arehetwo ituri tuikara room ya ma Philippines okay makiuga matira mwende na manegene muno na nekio riu na ithu twaregete room ya ganda ni gukona omena haro muno okay marwa amanegene tondu ithu twari Kenyans turi ari turi tukiuga riu tutikwenda room yacio nona kuria tuikaraga room itu turi iki before andu marehetwo twari tuikarire ta mweri turi iki gutari kwarehwo andu angi room iyo okay no ntomenya tuikara turi iki na nituigua room ya ganda ringi maranegenania riu twoka guku twathamirio ri tuigire tuwenda room ya ma Philippines tutikwenda ya ganda okay
tuike ruma twaheo kitanda kimwe iguru na thi riu riria oka athie ri nona mujarugu riu guka gitanda kire kio haria araikaraga mutumia ucio riu kambusi akiambia complain cia iritu cio makiuga matikwenda mujarugu ucio ngira mutumia ucio tondu ni ndinake ri wehe kahinda atatulia ni we ndigirane ni ndinake niguo riu ngiambia riu hau kwaragiria mwiritu ucio ngamwira horera yani tigaga manegene na andu nyari aria wamuhutia uguo arenda haro muthenya umwe ri tugitu heindo twagurite tugituma Kenya ngimuria we no ataka saido ciaku na thakame ya Jesu akijira ye na ndatetirithie story icio yani tugikinyia hau akijira ye thutha wa 2 weeks ri niguo ngorire kijaje sintagurie ye thakame no ya Jesu rarutire ku kimuria si na ndambira gutheka ngimuria ti thakame ya Jesu we ureciria ni haingithie ndahe thakame ya Jesu uguo njuke nayo tanjira akiamba ikira kijira ni mahatiri niguo ngimwira thakame ya Jesu ni gwitikia nyakwire mutharabaini ni undu wa mehia maku nigetha riu uhotage kumihuthira utue nigetha umwitikire ingire thiini waku niguo mwiritu wakwa ngiona ndoe Ngai yani ndoe uhoro wa thakame ya Jesu niki riu tukiambania hau ngamwira thaa ciothe wenda thakame ĩno ya Jesu ĩkũhũthĩre amba ũtige story nyingĩ na andũ wĩheage kahinda gaku na Ngai waku niguo ona waigua gũkũ ndinakwĩra mũmenane na andũ aragiai ona thekagai but time iria nyingĩ ciaku we ũkoragwo mũkĩaria na andũ rĩu nĩgetha Jesu arute wĩra thĩinĩ waku kana utue nyera ndakurutithia arute wĩra thĩinĩ waku ri no nginya nawe umuonie nyurenda niguo uguo no nginya utige mucene muingi na andu thaa ciothe gukoragwo ranungo haro to rumunya ngeingirire gukinye kuhigitukana na mundu uguo arenda marue nginya tumaga ndeingĩrie haro-ini itaima waho to nowe Mukenya so lazima ni fight for her no nginya ndumuruirire niguo uguo na mahandana na andu kuu no nginya ndĩrĩingĩrĩra ni wakoraga rimwe rumwe no mekwenda na kuu kora no maratheka magekira rwimbo ukaigwa iga ni kuina riu no ndaingĩra aria gaikara thi nginya makamuri mamu anyu nyoka nginya makanjũrĩria kawa mugiririe kuina ngimwĩra aca ngamwĩra ũkĩra ũthiĩ na mbere akanjĩra aca no ndonete kira ona gĩthĩinĩ wakwa nĩ kĩramũrũithia nyarenda kugeria kunyenyekea yani gutiga maundu mau tukiambania hau tukaragia ngamwĩra kuhoyagwo tukahoya ngamwĩra yani geragia kwihumbira na thakame ya Jesu thaa ciothe ona ugithembea ugithie ku wetaga thakame ya Jesu tiga nĩ Jesu ucio kuku tutingĩrĩ na ndũngĩrĩ rĩngĩ ũguo rĩ niguo ni gwambire kwa story cia kuona mamu oria toi maundu mau ma Ngai ngimwona akirua bagia ku reke atige kuona Sharon yule rari wa mbere reke one muiritu ungi witikitie Ngai nu niguo uguo no nginya mubundithie mukiaria nake thaa ciothe wetaga kiugo kia Ngai wetaga ni ndamurigici na thakame ya Jesu Ngai amumenyerere na makiambania na mamu wao o thaa ciothe ukona na Kenya na mwihoro wa kiugo kia Ngai uguo nginya handu amwiraga naweza taka kuona huyo mukurino kawari mukurino mamu aruo yate kurino rio maragia maundu ta magai uguo riu etikitie ndi mukurino na kia kimwira sati mukuto nake ni twaragia nake mamu wao akimwira sati mukurino ni mwiritu ngitwakire nake akimwira hapana mimi kwangu ni join mukurino agikimwira no sawa riu tukiambania mwiritu wako na akinya wira-ini ma supervisor mararua na othe kuu tondu andu ani mendete kuheo gitio ni tumundu tukuhie twari natuo riu ni kaenda ringi ugete saa riu na ringi waku mwito gakora nyona munyara na ndikire munene waku ngimwira na okuita na saa ni kaundu kanini tuto nyeigwa ringi aganda makiuga matingita na saa na ngamwira gwita na saa ni kaundu kanini muno uguo no wega gwitana at least nigetha makona nyura mu respect niguo na tukiambania riu ngamwiraga we na makwariria uru witwe nyura igua to ringi ni mokaga kwira Jacinta cokera haha othe ukuhurite riu ku twahurahura ku iguru guo dusting uguo we mwire tu nyugocokera ona kondu gucokera no tiga kubishana kumwira ni njekire niguo monithie tu nyugwika niguo ndikana muthenya umwe oruta bania kuhoya nake ri ukona nake ona ni mwenda arota iroto ndiga ndakinya wira-ini to twakinyaga 6 no wira ringi ukwambia thaa imwe heriko ndathianga koma hau to hai na giti ngomete ngigua ndotire iroto nginya ndiratenganio ni ngui na ndui kai ngukira ngiuga hai ndarotire ta thikũ ithatu nginya ngigua ndigũcoka gũkoma hau no ngigua kĩrũ kĩranje ũrora nĩkĩ
Ndio na hinya wa gukumithia marakuma thutha mbona utoroke niguo ngibona ni madikoro na ucio gakoma ho ndambia ingikuukirwo ni kaundu gakomithia gatiukaga ringi riu twambia kwa nake no kwina maundu urona maundu utaramenya ni manako hindi imwe ri ndi kioro ngithi guthuguma ndaingira kioro ndaikarira uria mundu athia guthuguma ri ndaruta nguo ri ndaiguire ruo kiruo itangimenya kiimire ku ainge bangirugama ngikarira kioro ringi ngigua no kiruo kiroka ngithiga cicio kiari hau kiari macici nene ngirugama hau ngira ngoma we ni tutire thiri ngina karwimbo kainagwo ngoma ndiũĩ ũnjũragia kĩ ngoma ndiũĩ ũnjũragia kĩ na thirĩ wakwa ũkĩrĩhwo warĩ mũira ndatuma ndũgũ na mwathani ndaheirwo hinya na wathani gwathageo gathiĩ rungu rwa magũrũ makwa kau nĩ kega mũno we ngĩmwĩra rĩu we hau rungu rwa magũrũ makwa no hagwo nĩ gũkorwo rĩ tondũ mawĩra nĩ manjetereire nja ũguo ndina tha cia gũteanga nawe ndĩrarĩania nake tarĩ mũndũ tũrari ũguo nĩ tata aku warĩ nayo hĩndĩ ĩyo ndarĩkia ũguo niĩ ngĩikarĩra kĩona ngĩthuguma wega mũno ngiuma ngĩtiga ndera gĩcicio kĩu we ni tutire thirĩ gĩcicio no ũkĩ no rĩu ndĩrona tarĩ yo ĩ hau nduire nĩ tayo ĩ hau so ndĩramũkania niĩ tutire thirĩ na ngiuma ngĩthiĩ hĩndĩ ĩngĩ ningĩ twarĩkia kũrĩa ningĩ ũkũrĩte nyeni nyũgwĩkinya at least ndũgathiĩ kwarĩria mũndũ ũkona manyeni ũkona rũnyeni haha igego-inĩ ngĩthiĩ gwĩkinya rĩ ndatua mata ndatuire thakame mũhũyũ ũcio wothe warĩ thakame ai ngĩkati rĩngĩ ngĩtua ngĩcionyera mũndũ ethecaga ngĩona no bado no thakame rĩu ngĩambia kwĩyũria rĩu ngwarĩria naci ũrĩkũ nigetha at least no tukĩrĩo thibitarĩ ngũmwĩra nĩkĩ ndeka kana ngwambia ku niguo kaũndũ karanjĩra atĩrĩrĩ we ũratengerera nurse na ndĩ haha nawe nyĩra Ngai ndekera nĩma we nĩwe wĩna niĩ nĩguo na we nĩwe ndĩhokete we nĩwe mwĩhoko wakwa ngĩeherera na kĩũndũ kĩu gĩgĩthira nĩguo ũmwe tũcio nyanyokaga kanjĩra toko ndakũrũithia mbara nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa megwitwo ndakwĩrire na ndũranjĩra ngĩmwĩra aca niĩ mbara ti yakwa niĩ ndirĩ mbara hũranaga Ngai wakwa nĩwe ũndũagĩrĩra ũguo ndũkanone wĩna ũndũ kana ũrote kana ni ũkorwo na kĩũndũ kĩritũ ũremwo nĩ gũka tũcĩe atĩ ũgĩtigĩra nĩ ũkũhũrithia mbara niĩ mbara ti yakwa tondũ anjĩraga niĩ we nĩwe mũndũ wa mbere gũcia nawe story cia gwitũ na cia ciari akwa tondũ na hĩndĩ tũkĩgũra tũindo tũgĩtũma rĩ ũkona aragũra gakana gake na kangĩ kakana kanini ngĩmũria gakana gake kanini kau ukona nyaraconoka kũnja ngĩmwĩra niĩ ndakwĩrire ndũkanetigĩre kwaragia ũndũ na marĩa twaragia nawe ndũrĩ hĩndĩ ũkamaigua na mũndũ ũngĩ hau akĩnjĩra nĩ kaburatha gake ũguo nĩwona nyaraconoka kuga mamu agĩire kana thutha wake na ngĩmwĩra ũcio ũndũ wa gũkorwo ũgĩconokera ũrĩa ũkwaria rekiarie we ikara ũrĩa ũĩ mwĩtĩkĩre ta sister brother yaku no ũtige gũtitikaga atĩ maũndũ andũ mekũrigwo mamu wanyu agĩire mwana thutha waku nĩkĩ atĩ kana mwarĩ na ihu wĩ na ihu mamu wanyu arĩ narĩo hiyo ni kitu tu ya hapa duniani we tiga gũtinda ũtitikanĩtie mũrigo agĩkena ngĩona agũkwo nĩ kĩmũrigo kĩngĩ ũtitikanĩtie ngĩmwĩra niĩ ndũkanauka kũnjĩra kaũndũ reke tũciage tondũ tũrari maũndũ ma Ngai rĩ ndarĩ hĩndĩ angĩtũrekereria na ngĩmwĩra ũndũ ũngĩ ngegũbundithia kwagaga kuruta ndeto iria mwaria na mũndũ tau ni stories tũraria nawe ona tũngĩmenana story ciaku na cia private cia maũndũ tũraria ndũrĩ hĩndĩ ũgacigwa na mũndũ ũngĩ hau nja ona tũngĩkamenana ona tuiria na tũgakorwo tũnyitanĩte nao basi ndũrĩ hĩndĩ ngaheana story icio ũguo wereke tuikare ta kwenda kwa Ngai wĩnyihie tondũ rĩmwe nĩ twaragia story ndakĩndiga niĩ rumu tũngĩingĩrire rĩ niĩ gĩtanda yakwa gĩa thĩ ndarekagia gĩcuka ngehumbĩra ngaikara kuu thĩinĩ rĩu gũkorwo hau na Bible yakwa na to earphones wakwa rĩngĩ akwa nĩ rwĩmbo ndĩraigua he mũirĩtu mũkuu warĩ mũganda o ũrĩa ngũkwĩrĩte wa harĩa mbere bangicire ona nĩ mathamirie magĩũka gũkũ rĩu moka rĩ mũirĩtu ũyũ nyathiaga akanjĩkĩra shopping we mũganda na kandehera no ndiratua no friends alafu gũkũ thibitarĩ rĩngĩ rĩ arĩa mekũreheirwo matunda nĩwona to matina cuguri nĩ ithuĩ tũkũheo rĩu mwena wao nĩ kwarĩ na matunda maingĩ mũno angĩaheirwo nĩ nĩarehagĩra kana akorwo rĩngĩ nĩ marathiĩ supermarket kana ima off rĩ agĩka indo nyakũnjue nĩkĩ nakĩ itarĩ no nĩ hakiri ciakwa ndĩrera nĩ ũrata agathiĩ akandehera
agikinya handu ruginya nyaroka rumu itu runo ni direda disturbance ona ia phone sim ende kiraga matu dina rebo ndirathie ndathoma bible no nigetha mundu okeheria ri egutuonere rebo ndiraigu direda tu ndigwa marerana auka akeheria gakatini akaingira aikara hau uko ndaiguite kwina lesbians muigi muno ngi ugetwo ni njadira uma nigetha aime muthenya umwe tugithie oku broti ori mwiretu watutumagira uniform ina gathina twatwara uniform ri ngiamba ngihurirwo thimu ndaima kwaria ri ngeigua kiuria kaembe yakwa thieku ngiuria be tondu nyendete muno kunyita guoko no ni ndirecia ni just friends uria guku mundu maikaraga kana ringi akwa twira-ini twarite-ini muiria ngari yukite nyauka kani hug no ni ndiraira no friends no urata kumbe we na kiria ateterithiirie thinya aretwo ru niwe muthuri wakwa ngeigua ruku agitamuka ngira Ngai mwathani mwiritu ndirenda kumumburira to wona ndamwira ni ndirenda stories yake nitukumenana na hatiri bata ngira Ngai we ni ndenda undu wirire lakini ona rumu itu ndacoke guka mutu cio gitwari nake akinjuria atiri na ngimwira akinjira araiguire ndinahuma kiuga ati araigana ni ndi wake ngimwira ni ndikwirwirira na ndikumwira na kanu tutikamena tona nigurigo mwambia tani ndakiro ndari aranjira niguo ni ngwira Ngai tu anjehererie to ndamwirite ungiona na ataru ma friends ma muratinda na mutikura muratwarana giaga time na Ngai ukamwira arata aria mari akua kuheo na aria matari akua kwehererie ngimwira riu ni uyu ri ngwira Ngai anjehererie niguo na ngambia kwira Ngai ndamwona ngera Ngai uri ukite menyore gwika nake niguo tugithi wiki imwe ri tukiamba tukirwo rumu andu matigacoke guceranira andu matikaime rumu ino moke rumu ino ingi to he Mukenya wokire rumu ya kiruma Philippine mau to Akenya aingiru ni mareho kutuikara compound iyo unuona ni makirakara gugituka andu matigacoke guceranira rumu ngiamba ngiono Ngai nyanjeheri nona ndagoka rumu ringi toimana kuja ri rimwe twira-ini riu twetereire ngari yuke ri ndamwona ngira Ngai uri ukite niguo oka ngeithirie na guoko na hau ngiamba ngira Ngai ni thengio tura nahimbiria na kuhagi tugithii uguru na twacemania ona ndarenda tukuhaniririe ona ngeithi icio cia moko turaria uguo na kanua na tutire na uru no kaundu kau ari nako gagutinda kenda kunguhiri ndaguhiriirie ringi niguo ngira Ngai ni mwagiriru no ndeku no ndera Ngai mwathani ndenda undathime na muthuri muthuri ari we bakwa ona ngicoka gwitu Kenya ugakora ndathime na muthuri wethe kuma ukana niko ndathima na muthuri tugigithii na story yakwa na mwiritu wakwa tukihoyaga uguo tukiaragia ngamwira tigana na story twatunda rimwe ni tukwario kona nyaimanja ukamukora akiaria na iretu wamukora akona akahahuka ngamwira ndikwirire tekaga time na Ngai especially ra twaria maundu ma Ngai ri geragia kumateterithia tigaga kuma immediate ri twarikia kwaria to roko kamba kariga nyote tukwaragia niguo twagithire tukiaria na mwiritu wakwa uguo na agithiu akimenya Ngai akiambia nginya kwiraga mamu wao akirikira na akiru akiambia kumenya Ngai no na ngira Ngai ni thengio na nyona tarikio kiatumite thie Dubai to ndigwa kindu okire nakio ndatwaragira mwiritu na message amenye Ngai no na mwiritu wakwa kimenya Ngai wega piu na gwikinya riu hindi ithue ni tugucoka na ithuru tugiuka aria mokire ona korwo ni ndari njoke ndokorwo na ya ingira rudia cokire toka guku nyuma na ihoya haria ni nguhoya Ngai ndathime na muthuri na before ni ngukwirite hindi tuikaraga Kibomyari na nduka hau nduka-ini he mwanake wokaga nduka nyambe njoke thutha hanini getha tunyitithanie horo wega mwanake ucio ri ndamwita customer no ndari na maundu maingi ni customer kugura thiete riu ndacokire ngithie Dubai na tugithama hau mwanake riu ndaima Dubai ri he kanitha ndatura njira Ngai he kanitha kuu gukuhi ndio utinda ngithie kundu kuraihu kanitha ya ndathire ri ndathiru ageni ithe matikiragwo marugame mageithanie ngikiruga niho before thiete kanitha ri ni ndatinda Clayworks ngira Ngai ndenda undathime na muthuri wakwa ona nditi ningithwa gukorwo na muthuri wakwa uguo iho riakwa ndirakorwo tu ndathime na muthuri wakwa niguo na maita maingi tu nona hindi ndiragicokire guo ndire busy uguo
korwo ni ungi concentrate na kwira Ngai tu andirikane ndari na ihoya riu yani ndoka ri ni ndathire Clayworks na ngikora uru andu kanitha ndoka ni ndathi kanitha ru ndarikia na Clayworks thiku ire ndehete cia guthi Clayworks ri ngithi kanitha ucio niguo na before thite kanitha hero munjo ngicemanagia na andu gacagaca-ini yo gakiona tari we no ukacoka ukona tibe niguo tona he ndari guku tauni kuria tawa breta kuria kuhoyagirwo niguo ngithio na kuru kino gukona bagithe ni mundu no kona mwana ngangio guo ritiho niguo ndayo kire ngithi kanitha yo riu mutinda ngimigweta na ageni makirwo marugame ageni meragwo ngirugama ni wiru mundu ikarite thinya arakona wega akamenyora ni ngania niguo kumbe mwana kio riu gukwita twina gatukana hari ari athoma kanitha guku okay nyoka na rua nyona na njeterera uri ageni magitwaragwo makiarangio niguo na rua nani kuri ageni ndaigua kanitha ni njega na ndaiga nikuo ndithomaga uno na tukiuma riu kuu niguo twacemania nake hake njira nyambu horeire kuri okuo ngimani ndio kundi na uru akijera tuthie kimbo turie karaji tondu twakiwa inere tugithi tukiria karaji tugikiarangia ndari hikania ni ndikire ndahika kionaga mwathani nyacokia maho ya ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire na tugikara tukiambiru kwaranagia tukicenjania namba cia thimu na ni twathiagire courtship igana na hakuhĩ mĩeri 9 we o tukiarangagia tugikoragwo twina time ya kwaranĩria ũguo no muthenya wiki ya kerĩ twacemania rĩ nĩ ho rwanjĩrire ni story yakwa ndenda gũkwĩra ni ndire kindu ngomaga thi haya ndiona ki ngiciria ni nyora mundu ndaguthima wife material nikiu aramba kuhenia uguo nigetha oneka ni ngwitikira kana ni ngumurega arafu ni tondia semaneti na mwana kia ngotari na mundu ndo riu niwe uyu akijira ni uyu ndangumuria ni mai uguo ndakwira niguo ni ndiko kindu uguo ranyona hana ngomaga thi ai ona ni ndiragurire mattress ndakoma makotonini ngimwira ai nikira nyura githukuma akijira ndambiranga gutahwo ni bengi anga kiki karugano ikambiriria ngikira no uria mundu ahenagia mundu nigetha wone wife matito no ire twingi maragitwigua mundu ndari kindu ndegukwenda aritindanire no agakorera ndugakore araria mawe we ni ndo ni kuhenania tondu ni maragia nima nduthi na tucere nyumba ni ndakorira kuri ki mattress githi ki mattress no he mattress uduga ni mattress ndakorira ki mattress niguo kireketio hau thi ai ngirigo mwathani arafu nyumba ni stari na ceiling mabuibui marwamba maboboi maihurite kuria kona-ini na mkore na mattress na ndo emwe na kibagi icio tu nicio ndamkorire nacio na gatroli tutu twariko-ini icio tu ai kingiagiuria mwathani ndona tuku ngucikire ukibagi ngiuria Ngai atiriri mwathani no ndaigua andu makiuga na hunji makiuga atiriri ro kaba mundu mugucemania mwambanie thi mwambatanie riu mwambatanie mukure hamwe mukuranie hamwe niguo riu ngirigwo ai no wega ndahoya kai no tondu ni urathimaga andu no guturathi no guturathima rathire na makushoni maingi muno we akira atiriri ona kianjiraga iraga ugutwaraniria ri ndigacoka niguo nyigi kiuga to ni ngohete Ngai muthuri na ni ndona muthuri utari na mundu no ikimurora kiuga Ngai niwe ukimurathima akire na mundu uroneka ni mundu niguo atire na thina gikiinuka niguo na ngikiona hatina thina nino tuguthi na mbeno turaria na wakira kiro kauga mwanake akwira fanya hivi tajethera 200 nigugucokeria ucio ndagutigwo ta kurahia ni ndirakiuga no haria Clayworks yeduteire muthuri na ihoya riaku wi Dubai na ihoya riakwa ndi Dubai riu akirainirie rupio ndokire na muthenya umwe guka wa waki pass na tugithie kwao toka ru twathia gwake na ngikirara mattress ni kiria ndatuka wendo ni wagica ni sasa no ngoro-ini rimwe ndirethikiriria ngaigua atiriri ni mundu nake njigirira guoko ndirigua ndu
ndire na wendo ndinaguo wa connection ni hala nyonire mundu tai na mundu ne ndakirara tugikarari wiki yake no ndambie kugatita ndiraigua kindu gispray gikinungo guo ngithi ngithogotha mami ni na ngitwe ni twahitania ngirakaria mami na ngikuwa indo ate tuthie nduka ngiregara ngikuwa indo na ngiherera ngiukania ndona muthu mami no anjiraga botiga ni hana mundu uyu wi arafu ni sorry hadi na igane twathite kwao misireke makinjitikira na ni nyokite kugeithia mami uguo ni twamenyekete ginya kuria ciari no ndaigua sister ciake nyakirite mbica yakwa profile yake na riu hada mukora atari kindu ri njambia kumwira atiriri na riu ha wekira mbica yakwa profile ri ithe ndani matukambia kuga muhiki uno arakuria niguo uria gukiragwo andu mona mundu na muhiki gita sister akora mukuru tondu twakiwaine ngimwira na muhoere ngania wanyui niguo to ndari kindu tona head sister yake ajirite ati amwirite amuhe giti kiria gikuru amuhe giti kimwe tondu kuringana maisa marikaraga maiguru na andu amwe ikaraga maisa mega muno ngari nukaga nacio kuringana na ndikitwo moene yake nona ruko nda matio na gathina na ru ha ndoka ekira mbica yakwa nona ngiona ta marituaga ni ndiramu tondu na kindu ratuma mucii niguo gita sister yake na mukuru ngimwira atiriri ngania wanyu kai umenya ndari kindu akomaga thi niguo uguo ndari kindu na kaingire ndi mutumagira kindu gya kuria kana ngaruta irio mucii ndi tutikaranetie ngaruta irio mucii ngamurehera oro matiramenya fomu ni iriku okay sister yake ginya akirira akinjira maunjiragirira na thina na ningamuikagia kindu na ngira sister yo yake riu nona ni ndamara ati matikaga makona ndaratumiro kindu matue ni ndiramuhe kwanja rimwe nitwagithio uguo ni wa ndathogotha mami ni twahitania na mami na ni ndora ndoka na nguo ciakwa niguo ndithio kinyumba kiria nyumba riu ri hena neighbor guthia Dubai Qatar akimwenderia kiuriri kiariho kiurikua tugikinya no kigonyokane na haha thutha we na ndiraria undu na korwe ho agiwa ndiraria ma ona korwo cokire kuguthiini ati ni ndakuire indo ciake niguo no ni ndikindu yake ndakuire tuke riu ni toka ni ndoya indo ni ndoka gwikaraga nake tuka gwikaraga nake mweri wiki ya mbere na yake na gatatu ri magibanga ni meguthie gwitu na tugithi gwa tata wao tukiri na tata wao na gwituika magathi kwi Friday ri gwituika magathi rucio gwi Saturday niguo Friday yo ainukire muriu chakari uyo aingira hindu niguo ndigwa ndirenda kugwa maspiri makinunga niguo ona ingira nyumba yake ni hagitoe na spiri ndirenda kugwa kindu kiranunga mundu uretu uri smart wega muno na spiri ndikire cia kono araki spiri muri ngimuria atiriri konyua akijira asa no nyuire umuthi twarie ngimuria shwari andu angai mundu akienda undu anyuaga nigetha ukamwarie akijira niguo akijani ona no njuge kwanyu tutigathie ena fujo cio nimero iga kiugo kiega muno ndugetikire gwika undu uramenya nduri shua niguo ngoro yaku ndukareke iki undu uramenya ndutute na ngoro yaku uguo tafadhali ndugetikire gwika undu uramenya nduri naguo uguo ko nduri shua no utureka ri nduga ira andu anyu matikanathie niguo nyaki agire hunyo ndigwa araigwa to kanunga arathamio karigwo ni kiranunga ni njohi ungiambia kuria ngai mwathani kai ndatengerire itetereire itua ria kuriega ngitengera niguo no ngai ganyagia nyonetie saini aya mugwakia muthenya ungiri ndiakirite mami kwina ageni niguo wakinya thaa 8 nyamya kijira matiri maroka nona we imiria thikire kwa ngira najira matiguthie niguo na gwikinya thaa 10 nya kijama timo gakimanie dio ni dio oka ri ngimwira atiriri niguo ukiagire kunjira mutirathie niki ni mugeire shuguri ingi ndikire mami nake athie shuguri ni ciake niguo kijiraga hihi ni mama nga wikiri atia tumagithia na mama wao ndanahota guthie ndikimwe no agire kunjira niki at least na ni ndugamie mami ndimwira thie shuguri ciake akijira ni tugathie Saturday no eroka ndiatindanire aya na cio tukirikia turi gacagacaini yo ri ngimuria hindi giakiendia thimu muthuri uyu
endia thimũ rĩ nĩ nĩkĩ ndendaga tũgũre ngĩmwĩra ndũkĩhe mbia tũkagĩre kĩna twenda shopping ya nyũmba okay tonda njĩte angaheo 1500 icio ingĩ akaheo ta rũciũ okay akĩnjĩra arĩ mũndũ ũtarĩ ona kĩ niĩ ndigũretwo mbeca tondũ akĩruta wĩra wa marori okay na andũ a marori kiuga makĩrĩ na mbeca no we ndarĩ kĩndũ na wĩ sure nĩguo arutaga kana no gũkũhe nĩguo arutaga tondũ ũkĩigua na andũ kana onake ũkĩmwona na moto na aragĩtwarithia rĩ nĩ mwarutaga okay haha rĩu ndamwĩra atuĩke shopping rĩ akĩnjĩra ndirĩ na mbeca ngĩmwĩra ndũrĩ na mbeca na nĩ wendirie thimũ ngĩmwĩra nĩwe ndigũtinda gĩkũboci ũhe mbeca tondũ thimũ nĩ yaku na mbia nĩ ciaku nĩwe ũyũ ũrĩa ũgwĩka nacio nĩwe ũrĩa ũgwĩka mbia nĩ ciaku no ũrĩa ũngĩenda nĩguo akĩngũtha ikobi haya rĩu bara nĩ ya mbia nginya ũmũthĩ ũyũ ndĩ mbere ya Ngai ndirĩ ndageria gũtaũkwo nĩ kũgũthwo ndagũthirwo kana nĩ kĩ ndaigua tarĩ kifunga macho okay ngĩkira hau ndaimaga ngĩrelax hau ndagĩka cigana ũna yani nona thaa ndute ihiga ũrĩa rũgamaga nĩguo ndakiri nginya ũmũthĩ ũyũ he story yo ikobi rĩu ndirĩ ndataũkwo nĩguo ngĩgĩcia nĩ kwĩragwo ngoma nĩ ahiũkaga kĩhiko-inĩ na tondũ nĩ hĩndĩ ndĩragĩũkire rĩ nĩ ngoma ũrahiũka nĩgetha thiĩ nĩguo ngiuga ndigũthiĩ ngiuma ndatwaraga mami taũni tũgĩthiĩ tũkĩgũra indo iria twagũraga na tũgĩcoka twacoka ndiacokire gũkũ ndathire mũciĩ kwĩ mami ngĩikara thikũ 2 ahũraga thimũ thikũ ya kerĩ na tondũ nĩ nguire nguo no ndinaimbũrĩra mami ũrĩa gũthire ngĩcoka okuo nĩ andũ arĩa akũhĩtĩria araturia maru akĩrĩraga kwĩra ndekera na ndio nĩ starĩ ũndũ haya rũciũ nĩ mweri wa mbere twaingĩra mweri wa kerĩ mweri wa kerĩ naguo rĩ ngĩmwĩra rĩu nĩ menyire ndĩ na nda ngĩmwĩra tondũ sister tondũ tũtirĩ na ũhoti ũcio mũnene rĩ tũgũrage tũindo tũnini twa mwana at least ndakanokia kore gũtarĩ kĩndũ sister Kenya njĩte nyauka tũthiĩ Gĩthũrai at least tũkarora ũrĩ kũu ũguo nĩguo sister yake akinyaga thaa kenda akĩnjĩta ũnyoke mũcere to nginya mũtinde mũgĩthiĩ ũmũthĩ ona ũcio no mũthenya nĩguo ngĩmwata ũnyeima kũrĩ ima noka nake nyekwenda kuoya tũsister twake tũu tũngĩ tũindo rĩ bacha tutwende nĩguo twathiĩ ndonire message ndĩ ngari ũkienda ũcirudi haya ni maũndũ mangĩ ndona atarĩ kĩroto wĩna no wambia indo twakuĩte bagi cia back to school no nĩ ho ikĩtie thimũ ndũgaborerwo Gĩthũrai nĩguo ũgĩcagũra nĩ indo rĩu harĩa twathire twana tũindo twakacagũra niho ndarutire bagi rĩu ndore thimũ kana nĩ hũre ngĩkora missed call ciake 3 na sister yake nyamũhũrĩre 2 tũkĩhũra kĩaga kuoya ngĩhũra maita merĩ kĩaga kuoya tũkiuga nĩ sana tũgũranie indo twarĩkia kũgũra rĩ twacuka rĩu ngari tũkĩinũka rĩ ngĩhũra rĩngĩ ndĩmũrĩka nyakinũkire na iria akĩreka kuoya ndainũka rĩ ngĩkĩruta safi ciakwa ngĩhutia ngĩgwo kwĩna kuburi ũndarĩ nyũmba ngĩruta safi hingũre na korire nĩ kuburi ĩngĩ na before na njoke ngwĩre nyũmba ĩno nĩ nyambirie kũrehe indo nĩ ndehire maindo ma gwĩkĩra maĩ kanyũmba ndara mũgeka gakati nĩ ndekĩra neti yani at least kanyũmba nĩ koneka nĩ kanyũmba no cengũranĩtie mũrango nako gatirĩ na kĩndũ gĩkĩ nĩ kanyũmba nĩguo ngĩkora kwĩna kuburi ĩngĩ safi ndĩraingĩra sister yake twathiĩte nake indo atigĩte kuu ciake cia wĩra-inĩ akĩnjĩra niĩ gũkũ kabandue indo ici ciakwa ndĩna bata nacio no ndingĩthiĩ ta cikuĩte na thimũ nĩ mteja ngĩmera ũtona no gacingũĩ nĩ tumena haha gate-inĩ andũ matigakĩgwo tũkĩnegene tũkĩaria haha nĩguo rĩu ndirenda gĩconoko tũkiuma tũgĩthiĩ na hau gate-inĩ gũtũrũgamĩte hau tũkĩũrania niĩ ngĩmwĩra reke njoe ngari nyinũ thiĩ gwitũ kĩrĩa twana gũtukũ hatirĩ bata gũthiĩ kwanyu nĩ tũthiĩ gwitũ tũkwao kwarwo na hau gũtũrũgamĩte hau gacagaca-inĩ rĩ thimũ ĩkĩingĩria I tried calling you nĩ ahingũrĩra thimũ kũmũhũrĩra rĩ sister yake niĩ ndiahũrire amũrire ndĩ nyũmba kũmenya kwa mũndũ kĩa wana atĩ wehingĩire nyũmba na tũgacenjia kuburi sister ngĩmwĩra niĩ ndigũthiĩ agĩthiĩ akĩoya indo ciake tũgĩthiĩ na sister yake ahũraga thimũ thaa thikũ bado 2 niĩ ndacoka twarara kũu niĩ ndathire gwitũ no ndainũka ndĩrera mami nĩkĩ kĩratũma njoke ndĩrera ninire wiki ĩmwe mũciĩ agĩũka akĩambia kũnjĩra nĩ sorry
ndigacokera ngimuria sure no uhinge nyumba ucenjie kuburi mundu thamburi gani ucenjie kuburi ngibikire kuburi na no ramenya ndina safia ugwikaga uguo ni undu wake akiambia kuga ni sorry na no gwikira ngwikirite no ndiendia guthikiriria story ucio githira ndani na wiki ngicoka ndoka ri riu nora no urona ina ta murimu twa muthemba wamwe ati ukuhagina spirit ndarenda undu uramukania niguo arenda gwika ngamba ndona riu ngimwira nie ni ngamba guthii gwi okay ndiundu ndekaga nie riu hindi riu na mieri yake ni ndoririyo piu kurwara okay sister yake nio moka kuhura nguo na kuruga kila kitu okay ni ndatura na ndo hau ni gutahika na gutua mata riu nona muthenya umwe ri sister yake akiauka wiki imwe riu nona nguo tihure niguo athire nya kinyandikira message akinjira we ona ndureka ona nguo icio ndungihura ngimuria ndonyi moka kuhura nguo ni kitu mamnya ndirigwa wega uguo ona ngomete hau kona ni gwitua ndiretua ngada nakorwo no ngino nake de behave uguo maundu mothe niwe werutagira ni andu matikihananaga ngikimwira atiri na thina ni ngwamba gukweherera at least wambe ugie na time yaku uikare we wiki woka hwaini akinjira andu athi na ngija ningugwethera fare woka kwake kiroko gikimwira ni kihefe athie akiambia ru mahali haku iguthie sorry ona ndiramanisa yani nona andu aya eka kau ni mundu wa temper eka kaundu hau hahiukirwa gweta point ri ona no ariria gikwira ni sorry ngirikani indo ciakwa na yani ngipaki nguo ngiamba ngithi gwi sister yakwa maragwa okay ndathie ri ngai ni mwega kenjuge maundu mangi ni ngai utuma mahanike niguo ndikarire muno ndagicokire ndoka ri ndikarire wiki igiri ku wiki igiri niguo ndoka ri ngikora sister yake akinjira atiriri we no ndu ingania no aranjirire guthamia indo guku na acenjie namba ya thimu okay ngeuria ni ndakurehera indo nyumba ni ndakurehera nyumba tu indo riu rendo uthamia indo ciakwa niguo no cenjie namba ya thimu ndikanacione ndiatindanire ngikira no kana ndamwirire yani ati urabanga uri guthamia indo ciakwa uri guthamia indo nyumba ona ndikumwena ciakwa inde maminya tu nginya ga TV ciari kimukonyo no gukuthutha okay nayo ndiragura kindu guku uri ndakurimbo no gweri ndakorire mundu tari nginya gikombe ta gikia gwikinyira athia ndikathia wikinyira muberethi-ini ngimwira tureraga ngania wanyu uguthamia indo no thame kiambaki hau kakijirani maheni ndigika undu ta ucio hari muthenya umwe sister yake makirwa marwa ri akiuga nya guthie umwe nyamuhurira thimu mwana ko nyahuro nyoyo ungi akijira reke thi ngamahorerie ngimondo ngiamba kuhiuka na ihenya uguo amba muhurire thimu to no haraihuri umwe ria gwetere ndakaime kunda konere urunjira agiuka okay akijira sadi kuto nginya ndimuhurire ngimwira we naho hiukagirwo tangania wanyu niki arahura ucio ungi aringire kateini uguo akigora akijira twanjira atia ndimurie sure hau nyate ndauga uru ukwira uhana na tangania wanyu niki arahiukirwo kagutho ucio ngiri weru na urehika hika wikirange nguo uthio mukona ndona mwira gweterere imwahingicanira bara na nginya ndui niko nyate ndauga uru hau ngituma ati ukirenda kungutha atire akihorera akihorera no ruwe no rathi githomaga kaundu agithire gwicitake no cio makikiaraniria hindi ingi ningiri ngimwira okay ni twathama kuu twathama kuu riu twathie ka bed sitter mweri ruo yungi twathie ka bed sitter kau ri ngimwira sister akwa nyathia karimoni kwa maitho ngimwira ndirenda guthie kuu kwa maitho to kwen jigwa me maternity njega muno ithie njurie to jigwa mundu gikarotagite mwana muno ri nona ruha mwana wakwa ena almost 14 years 13 years ungikarotagite mwana muno ri wagireirwo ni kwambia kliniki tene niguo kimware ke thigarore ku okay ndienda kuigwa thimu ikirira ona ni ngiahurirwe rire ndahike thimu ndio thimu ndikuigwa ikirira kwaja yake hindi yo ri nikumirithia akamirithia utindai kuhurira nyumurire kure wathie ndathi ndiokire ndararia kwa mami ndokire muthenya uyu ungi ngimwira atiriri niki ugitindo kihurira thimu
na nĩngwĩrire ndathi thibitarĩ thĩrĩ mũndũ akĩrekaga erũra kũrĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ ndĩcirie wathiĩ waheo gĩtanda ngĩmwĩra ndĩkĩheirwo gĩtanda kangũthiaga kũheo mwana akĩngũtha ikobi ngĩmwĩra I know you will never change nĩakoretwo imwe agĩthiĩ nahau gacinikĩni agĩũka akĩringa gĩkatĩini akĩnjĩra no ũrera ũguo ngĩmwĩra atĩa ndakwĩra mũru wanjũria wĩciririe thire thibitarĩ ndaheo gĩtanda na ndakũria ciarĩ kwĩ hĩndĩ ngũthiaga kũheo mwana na mĩeri ĩyo na nũrona mĩeri ĩrĩ wangũtha nĩkĩ hau nyate ndauga ũru akĩngũtha rĩngĩ angũtha rĩngĩ rĩ akĩnjĩra niĩ ndakundwo acio kũnjaragĩria ũguo ngĩmwĩra ciarĩ nyate ndaria moru akĩhinga mũrango na kũburi na akĩhinga ndirica akĩnjĩra tisa wari umenye njĩtagwo atĩa no mũndũ wonaga nyamũ nĩ yagarũrũka Ngai mwathani nĩndagũthaitha ndũkareke ngue nona ndambaga ndetigĩrĩte ũhoro wa Harũni harĩa tumerithaigio nĩ baba akĩnjĩra agĩũka rĩu ahinga agĩũka akĩnyita niĩ ndigĩkomete haha wa mbere ndĩna bed rest kũgũrũ gũkũ na gũtiahotaga gũthiĩ ndiahotaga gũthiĩ nĩ kũgũrũ ũguo na kuma gĩtanda no hinya tondũ kĩrĩa nda yaku yambĩrĩirie gũkũgia o nini biũ rĩu hatũ mweri wa gatatũ ta kũgũrũ nginya gũtimaga thĩ nĩ twathiĩte thibitarĩ onake nĩ ũndũ wa kũgũrũ rĩu haha akĩhinga mũrango angũtha rĩa kerĩ na akĩhinga ndirica akĩngora rĩu ngomete hau akĩnyita rĩu ũrĩa mũndũ athiaga kũgitwo akĩnyita moko merĩ rĩu nĩ kĩmũndũ kĩna hinya akĩngũtha rĩngĩ akĩnjĩra ndĩrenda ũmenye niĩ ndĩu ngũkuonia ũrĩa gũthiaga rĩu hĩndĩ nĩwana nĩwarĩra umũkanĩtie akĩnjĩra wenda wega tisa ugembu rĩu niĩ ngĩrĩra hau ngĩmwĩra no ndamwĩrire akiuga ndamwĩrire ndũgeke ũndũ wacoka kwĩrira thutha-inĩ akĩnjĩra ndirĩ hĩndĩ ngerira na ndũgeke ũndũ ũhĩtĩrie Ngai ngĩmwĩra ndũkanjũrage ngĩmũthaitha mũno rĩu hau nĩho okĩrire agĩthiĩ akĩnjeherera agĩthiĩ akĩhiũhio ciarĩ hau akĩrehe na iria akĩnjĩra icio irio cia hau ũticiũrege kũnina hĩndĩ naigua ona kũrĩa ndũrarĩa wĩna thĩna nginya wa kũrĩa nĩ gũtahĩka kenjuge Ngai no mwega twĩragwo tũkamũganaga ũru-inĩ na mawega-inĩ no ndakĩrĩire Ngai nĩaheire hinya na ngĩhota gũciria ndigakĩũragwo ngĩrĩa na ngĩnina na ndarĩkia rĩ na nginyua iria Ngai nĩ mwega ndiatahĩkire rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ kũina ndĩnongereraga akĩnjĩra na nĩũgũkira we nĩũgũtinda ũkĩng'ambĩrĩra niĩ niĩ hĩndĩ ĩyo nyina inire nginya ndĩrarigwo ngwambia kũ nĩguo twahaimba rĩu nĩ gũkoma rĩ anjĩrire ikara wega agĩũka akĩnjĩra hĩndĩ ĩyo nĩwaigua yani ndirĩ ndĩrahota wĩ mũndũ wĩna bed rest hĩndĩ ĩyo nyoka nyakũrĩpu wĩ mũrwaru ndarĩ na tha aigĩrĩ kĩo ararĩkirie ithĩ ndagĩka cigana ũna rĩ kwarĩ no gũkĩa gwakĩaga akĩnjĩra amka wende ukanipikie chai Ngai no aheire hinya ngĩjikokota agĩthiĩ ngĩkĩrũgama hau Kameko ndakia Kameko ndaigĩrĩra cai rĩ ndagũire hau thĩ ndatĩnĩkanire hau thĩ nĩ gũturwo nĩ kũgũrũ akĩnjĩra kwenda ukalale nitajipikia ngehera gĩcoka rĩrĩ nĩguo na arĩkia kwĩharĩria rĩ akĩnjĩra ndĩrenda tũhoe thi wĩra kũhoyo nekĩte ũguo niĩ ndiaririe rĩu nĩwona nĩ ngĩire guoya ngĩkira kina ngĩikara agĩkĩhoithia na ngĩmwĩra tondũ ndirahota kuma haha hinga nja na kuburi ũthiĩ o ũrĩa ũgoka kũhingũra tuge mũthenya ũcio ndaikarire njugaga ndakirire ta thaa ndute higa ũtarĩ na gwĩciria ũkĩũragia Ngai ndakũhoire mũthuri o nĩwe mũthuri ũrĩa waheire ndatũraga Clayworks na arĩ kona ndĩraikarire ũguo ndatũraga ngĩhoyaga he mũthuri
wagire tu kunyonia gacaini kamwe tu ti mundu mwega niki niguo ona ko ni ndagitengerire ringi na mawoni makwa ni ungenyonirie gacaini tondu ni utiwe ndakuhoete niguo ungebi kurungwambiriria ku nguthie ku kwi mami ni ndakuire indo ngo ndina mwana wangu kwi mami mami no uracugurika mundu no tuikana nake ndaracugurika na mwana uria na ndicugurike to unaona okay mwana ucio mami no oe maundu mothe ungerigo rungwambiriria ku ngikira muthenya ucio hoini okari okire na peigire cia iratu oka ngimwira ahingure murango uria hingire akihingura akingira ndiruma akinjuria watinda ati riu no ngubindo njaji tona ndiritigirire ndikoragirwo guku ngimwira wega akinjira ndakurehera kiratu ngimwira ni thengio na ndionire kihana kiharukia kuguru ngikimwira ni thengio na ndiarorire njikarite hau riu ni matani no ndireuria ngwambiriria ku na nguthie ku muthenya uyu ungi sister akwa akihurira thimu gwitu tuikaraga tunginira muthenya mutaririe mundu uri ungi thimu akinjuria kuhana atia ngimwira ti kuru akinjuria niki wario down uguo no uragiginyana ngimwani na ndiroria muke na karori uria winite karori munyinukie okay akinjuria ni ngimwani ndirona ta ngutofo ta ngutofora akiona akiamba githeka akiona tari itheru akihurira mami akimantwaria na nyambura ina ajira ABCD mami akihurira akijira kuhana ati mwadi na uru akijira ati kurerwa ati ngikimwira ni ndirenda muke na karori karaga gacathi wa thumu munyinukie mami akijira niki ngimwira ni njigitofora ndirahuri ngikiona tari itheru akinjira ni ugima akinjira oka niguo ta ndaciarwo ringi ngirigu ngwambia ku no ndiracoka hau ngera Ngai yes wi Ngai tondu ndina mihomwi no ni nguhoire muthuri na kwiragwo mwana ndangitia baba wa mugate amuhe ihiga we uheire ihiga niki yani ngihana ta ndiroria Ngai ciuria no gicoka ngimwira no thengio to mami no anyanjira uka ngiuma ngiamba ngithii mucii ngithi ngitariria mami ura gothe kuhanikire ona ko mamwendia akimugweteire akinjira we ino coka mucii niguo na mam thengio muno ni ku nyamukira mucii tondu tangianyamukiririe kuria ingiathire okay ngigera haria hena taxi ngari cia taxi okay ngithi ngiaria na mundu wa ngari hau ngimwira ni ndirenda ABCD ndio gitaru muiretu ngirwo tuguthi nake kugira niguo ngitigiru ndari na mundu wa taxi ngimwira kurikania ri ni ngugwita niguo ngikimutiga ngicoka ngithi ngirikania indo ciakwa cio kira njui ni giakwa ngirikania indo ciakwa ciothe ndarikia ri mundu wa taxi ngimuhurira ngimwira oka niguo oka ni tukirikania indo ciakwa ciothe kira giothe ndoi ni giakwa ndathiite nakio kana ndatwarite ngirikania na Ngai ni mwega tondu ngiti uria yari ri njigua ni hinya muno randirodia kuhe safi uhingure atamenyete niki kiraingira kana niki kiraima okay uno na riginya ngiamuhurire thimu mwire hena indo ndenda kumia na no nyangia ngorereire niguo ngirikania indo ciakwa na ngithie ngistwara ukeno okay ndathie ri ndamwandikire message ngimwira uria ndeka ni njui ndugukena no ndona niki sorry muno tondu ndirakubocete kuhikania mbere tondu ni nderehete no ihinda riaku ritirarikinyira gukorwo gitwo muthuri wina mutumia tani niguo uguo uria ndeka ni ndaku indo ciakwa ciothe kira giaku giothe ndagutigira na ni ndathie na ndukana njethe na ucio githira uguo ndainuka ri nyahurire sister akwa thimu akimira nderwo akihurira sister ciake makihurira thimu ngimera ni ndaigania okay giko kira ndirekirwo ndingihota gukiririria niguo mundu twina mieri 3 nyambia gugwikania maundu agikuhuraga
haria ona wendo wagu nukorwo we mucacu niho arambiriria maundu niki kikwigi jetereire kinene gigoka tigituke ni gikungania niguo secondary mundu hahe emurau niho akwa kihitaji gukorwo gicugurikirwo gitikirwo kia ndari ho ni undu wakwa alafu ndirikana haide twathiete kugura inanathi twakinya hau he mundu inanathi ri ngimwira na uheina ndendete inanathi muno ngimwira na uheina nathi ria riega itari riruru onora inanathi ri kone riruru ngira uyu we muri hei no ndikurikua tondu ndakua ndiguthie kuria akiambia kunegena hau uranyana na wira wa mundu uri ngimwira ni ndinyanarite ithia kwirwo muri he niguo no wa muri hani ndikurikua tondu ndithie kuria riruru wira wake ndakinyana na kinani ndariha mundu ana naithi no understand ri akiuga acereke ndimwacoherie ringi tukiuga tukinya nyumba miari ria ritie ndu ngiuga ni mundu wi ngai kai uguo riu acenjirie rimwe uri mwe hua na ritie ari muhonoku ati na ari muhonoku wa kanitha riu ni rwanda ndacoka mucii ndacoka mucii riu nyegutinda kihura thimu soka mucii ni ndekera ni herete ona wenda tuthie kanitha-ini ona wenda nga tutumie andu aitu rucio moke ngimwira chance yo ya gutuma andu kwanyu yanyu onyu moke ni yathirire na ndire na chance ingi ndirona ingikuhe within mieri 3 maundu maria wanjika makirite mandu maikaranetie miaka 10 niguo na ndiragukirireirie ndirakuheire time nyone kana ni ngoma wake ingirire no hatiri handu uraimirio cenjetie na nona riu nie ihuria kwa ndararire na ndawa nginya kuka gugia mwana ndathi mucii ndari kindu ekucugurika nani ona ha muthuri riu wora uma gwake ndori manya gukiro kana nyatwa 500 anireta mieri 3 kana 2 karigona ni maki kadi ya kiriniki ni twoete no na wathi thibitari ni gutumagira message igakwira ngani nyathi thibitari angiatonire ka message kunjuria uko hosi ni kunjega muri ura yuka thibitari gwika atia ni waku ni rarikirie na ngigutigana roho safi no ririkane wega hekigo ndakwirire ndugeki undu gucoka ku regret urarigirite thaici ni gikunjira uguo tiguo kware ni ngoma urahiukire ni hau ndire secondary nyora hitirie ngai muno ni guthii kuhitha kanitha-ini ona kabonge njite nyunyuaga ingia gwitikirite niguo ndirikana nga hindi ndamuritie o tukiarangi uguo turi courtship-ini na riu we no hure mutumia waku akinjira ni ndigigutha mundu tarara guoko gukora kuigana guku ingi kugutha githonguragire niguo uguo haha arangutha to kunjuraga ku arenda kunjuraga ya ngiona ni haru ni ngimwira ni waku ni ndarikirie tugicoka riu tucoke riu kwa message na ni horo waku ndikwenda ringi weiganira na thiku icio ikara nawe ni ona thimu tia gucoka kuhurira nitwaikarire no ruma muori nginya arahurira kanjira mbura kuhana atia niki kurathire na mbere before mamu ahurire ri ni mundu wigaga thiri muno akahurira kanjira coka mucio na wenda njari na mwanake nake wa kanitha ni ngwaria nake ngimwira wenda wega abo mumburiro ria wothe wekire niguo wona mamumburiro ria wekire wothe tuge nuthu ona uguo wahura ni ucokegia hinya wa kurugamia indo icio ciaku wiki ora wekire mumburire nigetha tukare the tucire no akondu kumbura ndiguka hau no anyona ni haritu ndagiuga uria ekire mamu wake ngimwira ru nginya mamu anyire baguo ni gukoma imburiire ahota gukuhe kiugo wiganire to nyi ndiracoka gutigera gutinda ni ukeni force niguo nyakirire mamu wao mamu tukiaria akinjira nyambura coka mucii tondu ni kwaria maragia we no anogete ni guka gwariria ndanogete ni guka njarie nake ona ni mo ndauga ni ndaiga unyu ndo ukatuma mamu inshort ringi mwira ni sawa ni tukwarane tondu ndaninaga wiki tutaritie ngamwira ni gucoka ni tukwaraniria at least tondu ngenda kumucokeria uru niguo na ni hakwa ni ndatwite matua na ngoro yakwa niguo kundigacoka ni wikara ku mami no bado ndiona ciuria ni ndiroria ngai kwathiria atia nginya hindi before tutahikanite hindi twabangite guthii gwi cucu na tutiathire ndio niki kwagire thogothogo nginya ngai tocu itu nya pasire na ngai amuhurukie horo ngikimwira tutiathire no ni njuga ona kabuga takoretwo athie amwone tuconya njiraga nyambura muno ni ngenda kuona muthuri waku
hindi twathuraga mboco na cucu akinjira nyambura niguo kairitu kiega riu ngigurukia mboco wagirio muthuri wao kuhikia ngimwe cucu no ariuka na uhoithie no ariuka riu ni njokagiria Ngai ngatho tondu ndakoretwo athi kuona cucu amurathime twi nake tondu nona nie ni ndona haha hatiri kindu riu ndi kuu no ndakiraga kuria Ngai giconoko giki giothe ri ndaturite ndikinyite ndi mwiritu mwega yani tona andu makiumira thinacara mafuraidi kana Saturday niguo ngeinuka kwaigua murora marakuria we winukanagia na nguku ithuĩ nĩ tũraimĩra ngamwĩra mũndũ arĩ na mũtũrĩre wake angĩkorwo nĩ ihinda rĩanyu rĩa kinya rĩa kumĩra imĩra na niĩ reke nyinoke rĩu ndoragia Ngai weka ũũ nĩkĩ gĩconoko gĩkĩ ndatũraga ngũhoyaga ndũkanareke ngĩre mwana ũngĩ gwitũ how comes nĩ niĩ ũyũ rĩu ndĩ na ihu nĩ njokagĩria Ngai ngatho na mamu Ngai akũrathime mũno wanyamũkĩrire ũguo ndĩ na ihu rĩakwa one treat Ngai agĩgũteithia ndirĩ kĩndũ indendaga hĩndĩ ĩyo ngaga Ngai akũrathime mũno na tũrĩa kũmenyereire na makĩria ona niĩ andathime hote gũkũnyitĩrĩra kana gũkũmenyagĩrĩra ũguo ũtũmenyagĩrĩra na ciana ciakwa ngĩikara nginya gwĩkinya hĩndĩ ya gũthiĩ kũgĩa mwana no na rĩu shopping ciothe tweka na mami maũndũ mothe yani ngona nĩndĩramũcokia thutha nĩwe ũrathomithia mwana ũyũ ũngĩ na niĩ nĩ ndoka nĩ niĩ ũyũ yani ũrwagĩa gĩconoko nginya nĩwe ũreĩta we mwenyewe kamũcemanio ũkona ndingĩrendire gũthiĩ ũũ na arĩ kona kaba ndĩrarĩ mũirĩtu wana gũkũ bara kana mũndũ ũthiaga maraũndi menyage ti atĩ ndĩrarĩ mwega kana maraũndi makwa marandutire kũrĩa marandutire na rĩu ndĩrahoete Ngai ahe mũthuri nĩkĩ gĩkĩ rĩu ane gĩũka ũguo ngĩgĩa mwana na nĩnjokagĩria Ngai ngatho ndagĩire mwana wakwa wega na tukĩinũka rĩu tũinũka rĩ kandi ĩyo yagĩrĩirwo wadimitwo ĩmũtũmagĩra message ng'ania nyadimitwo ng'ania nyadimitwo ndiamũtũmĩire ndainũka ndaikarĩte tarĩ thikũ ithatũ ndainũka nĩguo yamwĩrire ng'ania nyadimitwo rĩu nĩwona we arang'ang'ana nĩgetha ũkĩanyone thibitarĩ tondũ areĩra haha kandi ya mũtumia nĩguo ndĩ thibitarĩ no nani rĩu nĩ ndainũka maũndũ mothe no mami gũcugurĩka naniĩ kila kitu na gwĩkinya handũ tũrĩ o hau metha-inĩ niĩ ngĩmwĩra niĩ ndirĩ hĩndĩ ngahoya Ngai ahe mũthuri rĩngĩ ndikarĩra na kĩgi rĩngĩ Ngai andathime na mũthuri na kaba ũthiĩ tu ũguo ũcemania nake na kũrĩa mũgũcemania mwarie akwĩre nĩwe ũũ no ti hoe kwanja atĩ kana ndĩmũrute njuge atĩ nĩ wa kanitha no nĩ ũndũ wa kĩ nĩ ũndũ wa haha ndahoya meciria makwa makĩnjĩra nĩ ndahoya na kĩgigĩrĩraga nginya gũthiĩ climax icio Ngai andathime na mũthuri mwega kĩrĩa kwamba ndathi kuma ndĩ Dubai no ndamũhoyaga kĩrĩa ndoka gũcemania nakĩo rĩ nĩ gĩkĩ ngĩkĩnjĩra ndũkuga ũguo na tũngĩrĩra mũno hau tũkĩaria nao ngĩmwĩra niĩ gũtirĩ mũranjiguithia niĩ ndikahoya Ngai ahe mũthuri angĩkenda kũhe we one nĩagĩrĩirwo rĩ nĩ akamenya njĩra ĩrĩa akagera ane no niĩ ndikarĩra na kĩgi atĩ yahe atĩ kana ndinde yani ngĩ-insist ngĩe citarudia ngĩkĩnjarĩria kĩnjĩra aca Ngai akagore ona kwagĩrĩire na makĩria guo nĩ gũcokeria Ngai ngatho na nakũhe mwana kĩũgũ ndanakũhe mwana ũraitaruta akũheire kana kega biũ ũguo ũcokagĩria Ngai ngatho na bado kairĩtu gakwa kau gakũrũ ndagĩa mwana kanyandĩkĩire tũmeka message agĩkaiga hau piro-inĩ rĩu gwitũ nĩguo twĩkaga rĩngĩ kwĩna Mother's Day wakora wengĩ wekĩrirwo kanyamũ gakahithwo ngĩkora njĩrĩte mam this is the best gift you have ever given me kuma rĩrĩa ndaciarirwo gũkorwo na sister yakwa tondũ thukuru nona rĩngĩ nyaigaga nowe rĩngĩ ũtarĩ na sister yake ũguo mami akĩnjĩra nona mwana ũngĩ ũrĩa akenire nĩ kũgĩa sister yake ũguo aguo nĩ accept na makĩria na ningĩ gwĩtĩkĩra ĩkorwo ndakũregire ũguo rĩu aguo nĩcokagĩrie Ngai ngatho no mwĩre no morega nĩ thengio ngĩmwĩra niĩ hoithia ihote kũmwĩra no yani tihote kũmwĩra nĩ hoithia ihote kũrekia
kurekia maundu macio na kuiganira yani kindu gĩutie kũgiaga hakiri na gũkacagi ũrĩa tonda mũkacagi mũno ukauga atia o thaa ciothe ngaiga yani nona kibitanesi giki ya gutinda ukiuga bitanesi ino winayo ya gwetwete ni mwega ukorwo na nyunyuaga na kabange njirite ni nyunyuaga ni murega kanitha ni thiaga no ndire wa kanitha uguo ndiretua tondu na hindi iyo na ndire mwega ni hiukagirwo tondu ndageragia kugeria kumuria maundu mau mothe akanjira saniro ndije gutha mundu ona ndire nduki kana ki arafu marwimbo status ciake ri aturagia worship no kona ni mamundu ni wa kanitha haria riu tuimanirwo nyimbo nginya iria kiraga na kuga na gutinda ikira maundu nginya ekira bwe na njohi uguo ni kwihithe hithite akiugaga sipa gwingwi ekira kuna njohi ngiona kumbe ni kwihithe hitona ndi kana wasi biso ni cikiragwo riu na ni ma status ma meme mangi mundu wa Ngai no ntumenya gwo tofauti ya mundu wa Ngai na tabia ciaku tondu ona tikanua gatumaga teuge we muhonoku kanua no gatamuke muhonoku no ciiko ciaku itironania uguo tuyagwo na reke ciiko cikuruirira na gukira gutamuka na kanua riu action ni ciaragia ni ciaragia na tabia ciaku mienendo yaku irathie nayo ngiki warora riu kona yani riu goria Ngai yani ehithe ngona riu ehithite kanitha-ini gwituria mwega na kabange njirite ti mwega menyage tuwa kanitha ti muhonoku kana ajira ni rimwe ne ngudaga kanini tu gitigia tumite orege mundu ni undu wa gukwira uguo no rume ni kwihithania na kanitha kaba mundu kwaragia magakwira atiriri ni ndi nyambura ni njikaga uno kana ni ndi ngania rimwe ni ngudaga kanini ni ona gukunda basi tukiuga ti mehia kuringana na we ui ni njikaga uno ukira guka nditura ndi mwega na ndi muthingu na tiguo ndi okay ni ngiona riu hau ni ndarekia no cio githira riu thaa ici mwana akwe na miaka 3 ni tutire tuonana kuma hindi iyo ni hoya ngitutikana semanie tutire tuonana nake ringi na ngore yakwa ngiuga ni njega at least ndarekia uhoro wake piu niguo riu nguriganio kuga ndi mamu atona twiri ukange ni hindi karaingira university na kare riu agite mbere kare ndagite mbere warikia 80 riu ngakiona maundu maria at least andu maragerera ni ko ni kurio no njire mundu wi hau ungiona ringi wi kihiko-ini na nikiambia gu sense danger ni ngiuga riu mati mahinda maria andu matinda makiuthiukiriririe he story ya mutumia ungi ndathikiriirie ahikithitio na kuko gicagi ahikari okahurwo ni muthuri wake okagakera mamu wao makamwira soko kiririria kihiko ni gukiririria rira mwitu cia kiririria muno na no kuhura hurwo ri okire agike ciana ciake rui arugarira arugire ri agikorwo he andu mamona makimunyita unaona ciana ciake ni ciakuire nake thaa ici njera negure korwo mundu nyehere handu na mwena ungi njuge kuri aciari aciari reke itwamukirage ciana citu riria cioka ciana mathina mamu ringi ngucokerie ngatho tondu utangianyamukirire thaa ici ndi kuria ingiri uu nditiguo ingiri Ngai aturi akurathimite na kuongerera matuku ma gutura gukuthi maikena na mathayo na makiria andathime na nihote gukunyitirira uguo ananyitirira tondu atangianyamukirire ndi kuria ingiathire nine nie mwitwari uguo ngiuma mucindaimire na mahitia no ndacoka nyanyamukirire uguo ciari ke itwamukirage ciana na mwana waku ukakwira ndiragerario mana maya geria kumuthikiriria na nigetha umenye mathina maria aragerera ahote at least kwinyitirania na muciari wake tona maundu maingi ungituiria mundu igua akiuga ni ndarigirwo nguthie kwa ciaya kwa matinginjitikira nona ru mundu ucio kwana nyagia na thina ucio ni kurigwo nguthie ko nima uguo na ke twamukiragia aciari na ithua ciana tugathikagiriria kana ithue turathie ni kuhika tuthikagiriria andu aciari maratwiha niguo to ni mamenyonete nyanganitie no ngiona riu kwaja ndamwiraga ihinda riu tirio rianyu riri ni ihinda ria riri ria design ino niguo uguo no Ngai no ateithirie na ngihota yani kwamukirwo ni mami niguo uguo kena ithu twinyihagia twakanio mundu akahota kwite ku understand ule rakanio kana kamba guthima thimaniria mundu ucio ria werwo na nigetha uhote kuthoma
kuthoma mundu ucio wega to ni njuge ni no ni hakwa nike njuge nyahithite hoiti biu ndio ndijamenyire niguo tuare tu ni wa kanitha uguo kaba wikara mumenyanite hinda rigana ate tuikaranĩtie mĩeri kia kwikenda o ehithite tute mwanake mwega piu no na kaingĩ twacemanagia ru hara toima kanitha nu ndigia yani ndigiuga he ndathomete ingimenya u no kana u asa hati hau ndaimite thomete na njoke njuge mundu ugikoe na undu ni ndemore iturura ngoro ni hiraga uguo kaba kumira mundu arie we iturure warie ucie na ucie rigi mundu ngi nake hau one na ne haya ona ndiaga ingithii no njie nigetha at least ngoro yakwe hote kuhona to he undu ringi utangithii direct wirite muciari uthio mwirite ndekirwo no uguo kaba kwaria ngoro ehone na kwiiturura no ni kuhota ukaigwa ni wa heal na ni warekia ni nikio kiugo kiraingira andu na makiria ciari tafadhali hau niho handu ingi marathogothera kuona mwana nyathiegera ngero nyathie kaundu muru kana ringi aregire thukuru akiamba agithie no ringi acoka muciari akamurauga aregire thukuru thie biu mwana ucio guthii kwegera ngero kana athie nyitane na andu drugs kana athie akeikie rui uguo ke Ngai amahe wendo na atuhe wendo na torani ndio muciari nigetha kaundu ta kau goka ukamba ugetia wendo Ngai akuhe wendo nigetha ukahota kwamukira mwana una wendo utige kuhana tora muikia nanja niguo tondu ni hakwa ni ndiraiga tiga mami anyitire haici ndi hari ingire niguo ndi hari ingire ona ha no riu ndinaguo na thao ni Ngai uhete no behind ni mami to niwe unyitiriire atangiriho ndi kuri ingire niguo uguo aciari keitu amukira ciana citu niguo iyo ni message ngira ikinyira muciari to na ni ndio muciari na guthikagiriria ringi mwana no kiakwire kaundu taru he story ngi ningi ndathikiririe kana ga ukakira mamu sitaki kwenda shule ndienda gutwaro ni nderefo yu ndwaraga ndienda gutwaro na kumuciari to ndathikiririe bisi ringi na story maundu make ri akera mwana kia hinya no nginya uthie kana kau kona ru nyina ndarakaigua ri kaimania na guthie kumburira mwalimu kumbe mundu uyu wagakuaga mbao kagaria kurera kagaria karikia nako gacoka gatwara thukuru na nikoretio ni mwalimu niki ukinyaga thukuru uri mucerere na mwalimu nyoretie nyina niki mwana akinyaga thukuru ari mucerere na katonda muheire mundu cia mutware thukuru ri nona ndanamenya mathaa maria mwana akinyire agaiciria ringi nyu muceritheirie kumbe kana akahe uria karagerio no nona oha kerire muciari mamu ndirenda guthie thukuru na uyu ri nyangi ikarire thiende kumenya kana ngakarauga uniki at least agathikiririe nigetha amenye thina urarega uyu agutwarage niki ringi kana kau nikangahotire kwiiturura kahote kwira mamu wao ABCD nona na muciari ndarathikiriria no gukera wetwarwo niguo uguo Ngai nyatuhe wendo wa kuhota ginya na ithu kunyitirira ciana citu wow, those are so very powerful words na nithegio ni gucia undu ucio haha na gwitikira kuhe andu umenyo to ucio na macio wakigereire ri Ngai nio igitumi kia maundu maria mothe tugeragira na gitumi gia kuhe muthuri ucio na mucoke mutigane no igitumi tondu ni undu wake menyithietie Ngai na wake mukume mwenyithia ri nio igitumi kiria giatumirie akugereire undu ucio tondu ithu tutingihota kumenya meciria ma Ngai na ni njuga undu mwega no gwikara thiini wa Ngai tondu na riria wamumenyithia undu na wone undu ucio to tarathie wega ni akoragwo na mubango na njuge ni no go wish all the best thank you na ihinda ria gikinya Ngai agaikuhe muthuri ria wagirire muthuri wi waku undu takahota kwirira ringi ndungimenya ni kigeranio kiriku hihi wageragio hau no ko hari ona kigeranio Ngai akugeragia tondu ona through kugerera ihinda ru wagerire kana ugo waikirire kihiko-ini kiu giaku mieri waikarire ni njui wina maundu maingi muno wathomire utoi ugo no ko no kigeranio-ini wari na ngiuge ona ni no njikire ciugo icio cia kuhinya na ni ukoraga ringi ciana ringi ni maisha mao ni mathuka ni undu wa aciari na hau no njuge ona taringi ndanakorwo na cases nyingi muno haha ugakora mwana ni uga ni ndagire mwana ndi munini no ndathie gwitu mami akinyingata akinjira kuria ndagirire mwana ucio njoke kuo ugakora mwana ucio ri ndari na handu ha guthie kuhika ringi na tiguo rari wendi wake uguo ri ona ni hau no njire aciari metikire tu kunyitagirira ciana ciao na inyu ciana mugagithikagira aciari anyu na mugeetikagira guthii na njira iria ciagirire ti ati nyingi ni uthio maramare kana wagane ucoke utorire mamu anyu ciana hau aca itikira guthii na njira iria ciagirire nawe muciari ungikora ni hoko undu to ucio tondu no ugiuke ri nyitirira mwana ucio mwana oka kwira undu ri endaga kumuthikiriria tondu
ungitikira kuhingukanira ngoro na mwana waku taru ungicuthiriria ciana nyingi iria cikoragwo cihingukaniire ngoro na mwana wa na ciana ciana icio ringi ni ukoraga ni cirera mamu wao mami haha ni ndona kaundu kahana o urona atia na tondu mamu wanyu no aikangitie tumiakari agakwira handu hau ri tiga kwirera gacira kau no riu mothiukate mutiaragia na muticiaga undu wothe ukoraga mwana ucio ni athieka kaundu agakora maisha make ni mathuka uguo no ndimuri uguo another thing ni uguo auga ungikorwo handu wambie kuona red flags okorwo ni kihiko-ini okorwo ni relationship-ini na njuga ringi mundu agakorwo cautious muno hindi ria mura date na mundu na he muthuri murata wakwa witagwo Mankucia njiraga atiriri ungigathii na mundu rume mukawa wone agikuma wita umenye yo ni character na no agagukuma ati arathia kira uigwe inu rumisho makoro mahana uguo umenye riu nawe riu ukahara kwareria babe umenye ni kiundu ahithite thiini wake no githiini wake ni gikaumbuka uguo no wega riria mura interact na mundu ri geragia kurora red flags ukamenya mundu uyu ri uguo ni gihoiti akoragwo njihithiire kiki uguo ni ndikwenda kujanjugia ati no umire kiko-ini giaku ni ihenya muno ati anga ni ungiomiriiria anga ni ungiekire ati tondu we ni wikiria wonire na wewe mundu mugima na akorwo hari uri ni urona hatirathie wega thiku ici kwina njuragano nyingi muno kiko-ini na uguthie mugerane ngero umwathie njera mutigwo na merirwa akorwo ni urona handu hatirathie wega ni ugeretie hakarema nie ngukwira we kiura ruga kiura ruga itiguo ruga piwe handu ha wikare hau nyingi wambie ati ni gukiririria ati urugamie kihiko he kingi ngono ngitindo ukirugamia gitingirugama niguo ni kuri maundu ni ikoretwo ngiona maundu ta macio na mundu taru ni ngano iria njikaga nyingi ri mundu immediately akiambia kuheana rugano ni ngoragwo njigite red flag kamenya haha hatikurikiriria wega niguo uguo no wega gukiroraga maundu ta macio no gakorwo wi sensitive nginya ndugu-ini yaku kana nginya ni murata waku taru ni ngoragwo ndi very keen nginya murata ngiwe na murata wako to maundu tunini uguo ngarora ngamenya haha uyu he handu tutakuingirana nake na he handu tutagukinya uga keep ka distance kanini ni ukoraga weka uguo ri ni wa secure maundu maingi muno kana ni wagiriria maundu maingi uguo rugano ru rwaku rwega muno na ni rwakuhe mundu hinya na kumiriria mundu na rwakubundithia mundu kaundu riu tondu ndona ta twarikia ri na ni hari mundu ungienda kwaria nawe tondu na no akiuga ndukiri na mundu ingi no konga ino akirehe mundu kugera platform ino ukuheana namba yaku ya thimu haha nigetha mundu ungienda kwaria nawe no akuhurire thimu mwarie nake itiguo namba yakwa ya thimu ni 0718 647 251 chokera 0718 niguo 647 251 marito ugire witagwo atia marito jitagwo Jacinta Nyambura aka Kanyambu Kamamu aka Kanyambu Kamamu hau akirehega muno Kanyambu na ngwicire ru tukurikiria hau niguo amwe amurathime arata itu ni tumwendete muno makiria na ndimuririkania ati mutikariganirwo riu ciana cirahingire thukuru mwitikire gucigurira mabuku murenderio ni Paul Comfort and Logistics ni kambuni ino ya Paul Comfort and Logistics ni kambuni ya kwendia mabuku mwitikire kugura mabuku nigetha ciana citu cihituke na mu invest na ciana citu ici citu niguo muthondeke maisha macio haria gathutha-ini na ndirakwirire atiriri mwana waku oka taru mahinga thukuru murie ni subject iriku utaigua gekingira wega ukahurira muthuri witagwo Samuel Kimani na namba ino 0725268660 0725268660 mwire mwana wakwa ri githungu ni ndiraigua gitirathi wega na ni mwena wa composition kana ni mwena wa grammar muthuri uyu in a very good position ya gukwira atiriri mwana ucio tukumwethera ibuku rina na rina okorwo ni mathabu ni aramenya tondu ni aikarite field ino na he knows what is good for your kid and for na by the way tondu ni he ciarigano na haha magurire mabuku macio o twambiriria gutangatha uguo na nima manatikuyugithia no haria hihi tangikihota guthio haria mundu ari ndimurie urona atia ni mahuragira thimu na makanjokeria ngatho makanjira ciana ciao ni marona ni cireka wega na ni marona mabuku macio ni mega uguo ndugetikire mwana waku acoke thukuru tamenyete handu haria tara perform wega okorwo ni candidates aria mareka class 8 ama form 4 muthuri we na revision books muhurire ithimu na undu uria ungi mwega muno ni ati ekaga delivery countrywide o wi kuriori ni agukira delivery so God bless you so much and we love you so much mugie na ihinda riega thank you.
Murega athikiriria rito rako ni Samuel Kimani kuma Paul Comfort Logistics na ithe turi endia a mabuku. O mbere ni ngwenda kumucokeria ngatho ni tondu uria mutugurira mabuku maingi na gikeno na ngoro theru, na o taria ngoretwo ngimwira mabuku maitu ni mairathi ciothe kuma PP1 grade 1 to grade 7 na class 8 na form 1 form 2 form 3 and form 4, na mabuku maitu generally ni ma revision and prediction. No ni tukoragwo ona twina course books, twina mabuku ma mithemba yothe iria mugikorwo mabataire ta combined encyclopedia cia CBC na workbooks cia CBC, twina study guides cia class 8 cietagwo top student study guides, na haria mabuku maya mathiaga especially top student study guides cia class 8 ciana ni performaga wega muno. High school naguo twina mabuku ma revision na prediction ma top student study guides, twina mabuku ma pocket editions, Kiswahili pocket editions, CRE pocket edition and history pocket edition. Twina mabuku ma KCSE English Demystified paper 1, 2 and 3 and smart composition, na twina mabuku ma masterpiece ta masterpiece biology essays na mabuku mangi o ma masterpiece. Na ningenda kumuria na gitio muthi na mbere na kugurira ciana cianyu mabuku maya, na nimekuhota gwika revision na ihenya na kahinda kanini, na mutikerira muone ciana icio uria ciahituka na cia perform wega. Ni wega muno.